Wega mũno na ndona nĩ wekĩra ka mũmbunge. Gatũĩ. Gacati. Gacati nĩ ka mũmbunge. Ona ningĩ nĩ mũmbunge no niĩ ndĩ ambassador. Oh, wewe ambassador. Eni niĩ ndirĩ mũmbunge, ndiendaga siasa, nĩ ndĩ ambassador. Yes. Nĩ wagĩra. Ah, nĩ ndagĩra. Biũ. Thank you. No nĩ kũ nĩ andimaya ti kũnjĩrirĩria. Rĩu nĩkĩ nduge thengio no Oh, thank you, ũcikinye thank you, hau. thank you, thank you. Haya. Please Simon kwĩrwo atĩa? Niĩ gũtirĩ na ũru kũrĩa ndauma. Nĩ warahũkire thayũ? Njarahũkĩte thayũ na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe kĩheo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Akangitĩra na akamenyerera. Amen. Kiumia kĩu gĩthirĩte Nĩguo. ngakorwo nyonete guoko gwake agĩtwarana hamwe naniĩ. Ngakĩmũcokeria ngatho na ngaigua kũnyiha makĩria Nĩguo. na kũmwambararia. Nĩguo. Ĩni na ngagĩkena nĩ gũkora mũrĩ oho wega. Nĩguo. Ĩni. Ũira ũcio nĩ mwega. Ngagĩcokeria Ngai ngatho Naiguĩka. tondũ gũtigana Saturday gũcoka kuonana rĩngĩ Nĩ nĩ kĩama kĩama. kĩa Ngai. Nĩ kĩama. Nĩ kĩama. Karibu sana. Asante sana. Ĩĩ tũhoithie na nĩgetha tũkĩambĩrĩrie tabarĩra. Nĩguo. Rekei tũcokerie Ngai ngatho. Ithe witũ wĩ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũkĩ ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia gũtũhonokagia ũru-inĩ tondũ thamaki nĩ waku ona hinya na kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani twakwambaria na twakũgoca mũthenya ũngĩ wa Saturday Ngai nĩ tondũ wa gũtwara hũra na ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo Ngai. Tũraigua gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ twĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera kiumia kĩu gĩthirĩte Ngai. Tũgerete kũndũ tũngĩona mĩtino, mĩrimũ na mogwati, ũgatũgitĩra kumanagia na maũndũ macio mothe hatarĩ ũndũ tũgwĩkĩte Ngai. Nĩkĩo twanyiha na nĩgetha tũrekere marĩa tũkwĩhĩtie Ngai. Twakũhoya favor yaku tuoka wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, ũtũhe hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩruta wĩra ũyũ Ngai. Ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩwe, gwĩtĩkĩrĩka igũrũ na thĩ na gwĩtĩkĩrĩka nĩ athikĩrĩria aitũ. Na ũrathime mĩtambo ĩno ya Kameme o hamwe na athikĩrĩria aitũ marathime nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega na twarĩkĩrĩria ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Twahoya na twĩtĩkia o rĩtwa rĩa Ithe, Mũriũ na Roho tuge amen. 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 Karibu sana. Asante sana. Ĩĩ nĩgetha twanjĩrĩrie. Ũtahutia keyboard mwena ũcio Ngarĩ ambĩrĩria mzae. Hũraga twaranaga wega tarĩ na tũ. Na ngũririkania nawe mũthikĩrĩria gũthũka kũrĩa gwa Sokomuro wa Ngarĩ na ndakwĩra njĩra ya kũgũthũka nĩ hũthũ mũno. Ũrabatara kũhihinya kĩ? Hinya star 292 hash. Wahinya star 292 hash. Ũcagũre kĩrĩa ũrenda kũgũra kũu. Nĩ megũkũhe thogora ũrĩa mũnini mũno gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 60. Coka wĩkĩre pini yaku. Weterere makwĩre kana we nĩwe wegũrĩra. Kwĩna nduthi, kwĩna thimũ, kwĩna kuka, kwĩna kĩ kĩngĩ na smartphone, kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher. Nĩguo nĩguo. Wanjĩra nĩ star 292 hash. 292 hash. Ĩĩ. Wahinya star 292 hash ĩgũkwĩra atĩa? Select one of the below. Ujuge niĩ ta rĩu njuge ndĩrenda gatuthi. Nĩ namba ithatũ kũhinya namba 3. Nĩguo. Wahinya namba ithatũ rĩ ĩkwĩre please complete the bid. Ĩĩ. Wĩkĩre pin yaku. Nĩguo. Ĩkora gĩcũthie pin yaku na hinya atĩa? Ĩyo nĩ wahithire biũ. Ewe. Stacy, unajua pini yanko? Ah, Stacy anajua. Wĩneane biũ. Ũtũme cenjio. Mũndũ ndanagĩrĩra. Nĩ nĩ yokoaga. Nĩ gũcenjio. Nĩ yokoaga kũmĩte. Ũgathiĩ hau ũgakunya. Okay. Aku. Haya, Prince Aimo. Yes. Ta muziki. Star 292 hash. Igĩrĩra bidi yaku oro rĩu wĩgũrĩre kĩrĩa wĩrirĩirie. Mzaya ambĩrĩrie hega ĩ. Mzai. Aha. Ngai witũ. Aiwe nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha, nĩwe ũtũkinyagĩrĩrio ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro. We nĩwe ũtũrangagĩra na kwaroka gũkĩoga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa gũkinya ithũĩro rĩarĩo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa gũkinya ithũĩro rĩarĩo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii. Ũtũmaga mbura yure ĩkagunyia thĩ-ĩno yothe kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca ũtũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ nyamũ ũgakũria irio iria irĩagwo nĩ andũ aku kuma irathĩro rĩa riũa o kinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Prince Simon mwana wa mũthamaki ũrĩa guothe gũtũgĩru guothe gwĩtanagio nawe na kũrĩa kũriku mũno nĩ gwaku rũhuho nĩ rwathĩkaga ona rwĩna hinya mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ rũrĩ rwa gũkararia kuma irathĩro rĩa riũa o kinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o kinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Na ũririkane kũingĩra kũrĩa gwa soko murwa star 292 hash wĩgũrĩre nduthi TV kana smartphone kana shopping voucher. Rũcinĩ kĩroko tene nĩrĩo ruoro rũtemaga tũnyoni nĩ tũrokaga gũkũgoca kĩũmbe gĩothe kĩ mĩhũmũ nĩkĩgoce rĩtwa rĩake kĩgathĩrĩrie ngoga ya wega wake kuma irathĩro rĩa riũa o kinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Oh, hallelujah. Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha nĩwe ũtũkinyagĩrĩrio ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro nĩwe ũtũrangagĩra na kwaroka gũkĩoga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa o kinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o kinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Oh, hallelujah. Mũthenya waheire riũa rĩaragĩria andũ aku ũtheri ũtukũ mweri ũkĩgayania na njata maria marĩa manene makĩgĩire nĩ ũndũ waku ũkĩmatha na ũkĩmaigĩra mĩhaka kuma irathĩro rĩa riũa o kinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o kinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa, Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩhande rũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande, mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa mwakũrirwo ngombo-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, huho na makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Yeah. Nacio ciana cianyu ingĩkamũria, mũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa mwoimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ, ĩndĩ guoko kũu kwa Jehova gũgĩtũma thũ icio ininwo ciothe, gũgĩtũma thũ icio ininwo ciothe, cianinĩirwo biũ iria-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, huho na makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guo. Arutwo mona nĩ megũthiĩ. Maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra nĩ tũrĩkaga ũndũ wa gũtũma gũtũre kũririkanagwo atĩ ũũ nĩ Jehova watwĩkĩire, nacio ciana citũ ingĩgatũria tũgaciĩra rĩrĩa wekaga ũguo, maũndũ mothe marũgamĩtio, mũgambo waku wathĩkĩrwo. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, huho na makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, huho na makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Asante, asante sana ũciĩtagwo Prince Simon. Na ngũririkanie kũrĩa gwa soko murwa ũrabatara kũhihinya star 292 hash ũcagũre bid kana kĩrĩa ũkwenda kwĩgũrĩra. Na ndakwĩra o rĩngĩ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo TV, kwĩna gas cooker, kwĩna nduthi, kwĩna thimũ na shopping voucher. Indo ici ciothe ũracigũrĩra na thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũtarĩ waiguĩka. Star 292 hash, ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we wĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Guoko gwaku nĩ gũkũgoca, na nĩkĩo ndaitĩka mbere yaku niĩ ngũgoce. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, No gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo ĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩirie mĩgate ta mbura ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩirie mĩgate ta mbura ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Ndũngĩreka rwĩmbo rũrĩke nĩkĩ kĩũru? Gwĩtwo Mwaũra wa Njukũ ndagĩũka. Mwaũra wa Njukũ nĩoka. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. No kĩrĩa kĩndakaragia nĩ kuona atĩ aratetera kĩama gitũ akĩrumaga arĩa angĩ. Ũramarumĩra kĩ? Ũramonia kĩ? We ndwendie cera yaku, ndwendie we ũrĩa ũrenda. Nomination process in our party will be free and fair. Hakuna kukaa chini na kusema wewe ndio tutasimama. Kila mtu ataenda kutafuta kura yake. Thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgũkorwo ĩkĩbomwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩkabomwo nĩ kĩama kĩa Jubilee. Kĩama kĩa Jubilee gĩkuo na kĩna thĩng'a na twĩtĩkĩre ithuothe gũthiĩ macinani kwĩra andũ matonye kĩama kĩa Jubilee na njĩra nene. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mwĩrĩ wa kamwana ka mĩaka 7 kũrutwo rũĩ-inĩ Kutus na wendia wa nyama nja wa bũrũri kwĩrĩkana nĩ wongererekete. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5 nĩ riũa rĩahanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mwĩrĩ wa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 7 nĩ wonekanĩte na ũkarutwo kuma rũĩ-inĩ rwa Thiba mwena wa Kutus thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Kũringana na aikari nĩ atĩ mwana ũcio ndarakũrĩkana na amwe ao marekũa nĩ kũragwo aroragirwo na mũthia gũikio rũĩ-inĩ. Na gũkĩrĩ ũguo aciari marathingatwo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ũreri-inĩ wa ciana ciao na kũhoywo kana makahoyaga ũteithio mũndũ angĩritũhĩrwo nĩ ũreri. Ndakora kana kau keba ugo rũĩ-inĩ no nĩ kana ka mwanake. Tukikuja tunapata ni mtoto mkubwa wa miaka 7 hivi. Na huyo mtoto anaonekana hajakaa sana, ni kama amegongwa na jiwe kwa sababu anatoa damu fresh. Hatumjui, lakini mimi ningesihi umma wa Kenya, mtu akisikia amechokeshwa na kitu afadhali ende akiache mahali kitapata mwingine atakihifadhi kuliko kutupa mto ama kuliko kunyonga. Wendia wa nyama cia gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma na nja kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana thĩinĩ wa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mabataro ma ũrĩi wa nyama mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu ta ũrĩa tũramenyithio na mwandĩki witũ mwena wa Naivasha wa Mbugu wa Gĩthĩnji. Kũringana na Said Ali ũrĩa nĩ mũtaarani kana consultant na ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika AU AIBA, augĩte sekta ya ũrĩithia wa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa nyama iria ciendetio mabũrũri-inĩ ma na nja ciongererekete kuma mũigana wa ciringi birioni 11.5 mwaka-inĩ wa 2022 nginya birioni 18.7 gwĩkinyĩra mwaka-inĩ wa 2024. We have seen the demand for meat, has really grown. Exporting, but 39% increase just for one year period, I think is significant. But how much can we grow? Richard Kiuma, abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa ũrĩithia wa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ nĩguo gũtigĩrĩra nyama iria irendio mabũrũri-inĩ ma na nja nĩ ikinyanĩirie ikĩro. Maria Beneka, abithaa mũnene na mũtaarani wa gĩkundi kĩa arĩithia a mahiũ na gĩkĩro kĩnene nĩkĩo Ranch Expert, augĩte kuongerereka kwa ndawa cia mahiũ itakinyanĩirie ikĩro nĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire arĩithi a mahiũ anini kana a gĩkĩro gĩa thĩ. The kind of medication we're getting for animals, is it actually working? Because you're having issues where disease prevention is becoming tricky because of counterfeits or lack of proper medication being sold in our agrovets. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP matongoretio nĩ patron wa kĩama kĩu gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi Irũngũ Nyakera nĩ matũgĩrĩtie mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Uhuru Kenyatta ya kũria arũmĩrĩri a kĩama kĩu kũhe gĩtĩo mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua. Nyakera augĩte nĩ wega kĩama kwĩyendia na gũtarĩria maũndũ marĩa mangĩenda gwĩkĩra mũingĩ hatarĩ na irumi kũrĩ atongoria arĩa angĩ. Ithuĩ ta andũ a kĩama kĩa DCP tũrĩ akenu mũno nĩ mĩario ya Uhuru, tondũ Uhuru nĩ kuonania nĩ aracokanĩrĩria andũ ake na arĩa mena mĩario mĩũru ĩrĩa ĩtarateithia rũrĩrĩ na ĩrĩa ĩtarateithia bũrũri nĩ aramerire ona kĩama-inĩ nĩ akũmaingata. Koguo ithuĩ nĩ tũkenete ona nĩ kuona atĩ ona ũguo araria tũtiganĩte mũno nake ya kũrĩa mwena wa opposition, na nĩkĩo wonete kĩama kĩa Jubilee gĩkoretwo kuo mĩcemanio-inĩ yothe ya United Opposition, na Uhuru nĩ egũthiĩ na mbere kũmanyitithania nĩguo tũkorwo na ũrũmwe nginya mwena wa Mount Kenya tũkorwo tũkĩaria kĩmwe kĩ siasa. Ihinda-inĩ oro rĩu Nyakera ũrĩa nĩ mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana na kĩama kĩa DCP gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi akauga harĩ na ũma mũhĩtahĩtanĩri wao gĩturwa-inĩ kĩa MCA wodi-inĩ ya Kariobangi North hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa twerekeire nĩwe ũkayũkia ũhotani. By election ĩrĩa mũno ithuĩ tũrarora na tũratanya nĩ ĩno ya gũkũ Kariobangi North, gũkũ Embakasi North constituency. Kũndũ kũu kwĩna gĩkũyũ kĩingĩ mũno. Actually harĩa ahũri a kura 25,000 14,000 nĩ gĩkũyũ, na ona ũrĩa wacindire mwaka wa 2022 acindire na kura 7,000. Koguo nĩ kuga gĩkũyũ kĩngĩyumĩria ya na kĩhe candidate wao ũyũ wĩ kũrĩa DCP wĩtagwo Wanyoike, mamũhe kura, Wanyoike nĩwe gũtuĩka MCA wa Kariobangi North. Ithuĩ tũrauga mũgĩkũyũ acokanĩrĩre nĩguo ĩguo twahĩtũka kũrĩa Kariobangi North noguo kĩama gĩkũgĩa gĩkũneneha, na tũgĩkinya 2027 Nairobi ĩgũtuĩka kaunti ya DCP. Thirikari kũgerera rũhonge rwa waki wa nyũmba nĩ ĩtanyĩtwo gwaka nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo arĩa marathomera ũrutani thukuru-inĩ wa Kagumo Teachers College kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutani makĩria ma 1,000 thukuru-inĩ wa Kagumo, minista wa waki wa manyũmba na ũkũria wa matũũra Alice Wahome augĩte arutwo makĩria ya 600 nĩo mekũgunĩka na mũbango ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Kagumo Village. Roho ningĩ arauga icigo ciothe cia ũmbunge thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ikũgunĩka na mũtaratara wa waki wa nyũmba cia raithi kũrĩa o gĩcigo gĩkũgunĩka na nyũmba itanyihĩire 220 oro ũndũ ũmwe na thoko. Overall, Nyeri is well covered. Every constituency is entitled and we will be getting a minimum of 220 affordable housing units. The markets are in every constituency. Of course, Nyeri town has the biggest markets, 2 of them. Our affordable housing is going on very well, and we will still be launching further projects in this. But overall, the country now is approaching 200,000 units for housing, affordable housing, 200,000 units, and we have deployed or employed over 320,000 youth in this job. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 5. Mohoro mangĩ nĩ cihanda thaa 7. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũgua Men thinashara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Mwathani agĩũka ta rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka 96 itarutĩire Ngai kanyamũ nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai Ngai ndeithia ndigacokere. Ndoka ndĩcokerete njĩtagwo Michael Rũa. Nĩ nyendete Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tabarĩra cia Kameme nĩ citũigaga kuo mũno. Mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu. Tabarĩra nĩ Rĩrĩmbũka Overdrive ngĩreherwo nĩ Faũrũ producer na Wangarĩ wa Macaria kairĩtu karĩa mũiguaga. Nĩ matũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩ a Ngai. Wakwa Ngai Ngai ndeithia ndigacokere. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mwago tosha. Njĩtagwo Ambassador Gĩthingithia ngĩkũrehera Utalii Road Safety Campaign kuma Petans. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ Ruiru ngĩka inspection. Hello manager. Yes sir. We mũrutwo ta njĩra experience yaku gũkũ Petans. Kuma ndaingĩra thukuru nĩ tũkoretwo tũgĩbundithio wega biũ. Ngari nĩ automatic na manual na instructor aitũ matitũkũmaga, matũbundithagia wega nginya mũndũ akanyita kĩrĩa arabundithio. Petans Driving School rĩu marĩ na Utalii Road Safety Campaign kũrĩa ũraheo 15% discount ũkabundithio nĩ NTSA accredited instructors magatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent driver. Tũcerere Ruiru opposite Stage, Kiambu Petans Plaza, Kasarani opposite Equity, Santon, Kayore, Buruburu, Umoja na Tasia. Thimũ nĩ 0721 328383. We mũrĩmi ũrĩ na itanya rĩa kuongerera magetha mũgũnda-inĩ, Botakem tũrĩ na ndawa itiganĩte cia mĩmera na mahiũ. Ndawa ici cia kuma Botakem nĩ ironekana agrovet-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩongerera magetha mũgũnda-inĩ waku na Botakem nĩ tũkĩhũmũka na Man Simon Kata mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda tũiguĩra ũira wa arĩa marĩkĩtie kwĩhotanĩra. Ũyũ nĩ ũira wa arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra data bundles na cashback coupons na Stahili. Sheila kutoka Machakos. Stahili imenisaidia wakati nafanya shopping, napata cashback ya vitu hazo nimenunua. Imenisaidia pia kwa kupata bundles after kufanya surveys na pia kurifaa watu watumie Stahili. Nimezawadika na Stahili. Nĩ weiguĩra. Download Stahili app kuma Google Play Store, wĩkĩre promo code Kameme TV. Ũcokie ciũria nini, ũscan rĩthiti ya ETR rĩrĩa weka shopping na wambĩrĩrie kwamũkĩra iheo. Zawadika pap na Stahili. Jemo. Jemo ĩ. Ndire kuo nĩkĩ ũrenda? Aigũra haha. Yani rĩngĩ mwana nĩkĩo hingĩrĩte nyũmba? Ĩno ndiendaga kũgana na mũndũ brother. Reke nyinyi kanini. Sawa noma. Tondũ nĩ ĩrĩkũ ĩno? Ũyũ nĩ mũtu ũrĩkũ? No ndugĩte na mũtu ũrĩa wĩtagwo Kabagara. Raha Premium. Reke ngwĩre, ũyũ mũtu ũrutaga ngima ĩna cama ta rora ya hoiti. Tiga ndũkanyũra rĩngĩ. No ũngĩona kũ? Ũyũ rĩ, wenda kũmenya makĩria, nyitanĩra na Mũthoni wa Kĩrumba o mũthenya tũgĩcanjamũka. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Petans ũtungata hakuhĩ nawe. Itanya ritũ empowering mbeũ njĩthĩ menyitĩre skills ikũmahotithia kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Oho ũnyitanĩri na honge itiganĩte tũgagũcarĩria attachment. Kothi itũ ya driving nĩ very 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 affordable gũtwarana na mũhuko waku. Nĩ twĩkĩrĩire road safety tũgĩgũthomithia driving. Mũikari wa Mount Kenya region tũcerere Nyeri kũng'ethera stage Karatina, Othaya, Kagio, Mwea, Kirogoya, Murang'a, Kenol, Kagari. Thimũ nĩ 0721328383. Website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Nĩ ũretha car wash ya kĩrĩu? Car wash ĩgũtiga ngari yaku ĩkĩhenia ta gĩcicio nĩ gũthera. Extraordinary Splash and Drive Car Wash Kamakis marĩ haha nĩ tondũ waku. Ũka ũkenere premium body wash, buffing, interior detailing, underwash, engine yaku ĩthere gũthera na motungata mangĩ maingĩ. Kũmenya maingĩ ũrĩa ngari yaku ĩngĩbacĩrĩrwo gũkũ gwa Extraordinary Splash and Drive Car Wash Kamakis nĩ tũkĩgangara haha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. No gũkorwo wĩ hau na nĩ ũkwamĩte kĩmbeca. Rĩu Together as One Micro Investment Limited marĩ haha gũgũkwamũra. Aya marakũhe ngombo ya ngari ĩyo yaku ũrĩhage o kahora. Together as One Micro Investment Limited marakũhe ngombo na maciaro kana interest nĩ ya thĩ mũno. Kũmenya maingĩ megiĩ Together as One Micro Investment Limited ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ĩ nĩ ũretha mboco ĩgũkũhe magetha maingĩ, mboco ĩrakũra na ihenya na ĩgetiria riũa inene. Kazuri na Roskoko kuma gwa Simlo Seeds Company Limited nĩo nambari 1. Wahanda Kazuri ũragetha makonia kuma 6 nginya 10 harĩ ĩka ĩmwe. Yoyaga thikũ 75 nginya 85 gũkũra. Nĩ ĩtiragia tũtambi na nĩ hũthũ kũruga na ndĩkoragwo na gas. Na to ũguo tu, nĩ ĩrĩ ũingĩ wa zinc na iron iria nĩ cia bata mũno harĩ mwĩrĩ waku. Wenda mboco ĩrĩ na thoko nene, handa Roskoko GLP2 ĩrĩa ĩrakũra na ihenya na ĩkaruta kuma makonia 10 nginya 12 harĩ ĩka. Handa Kazuri na Roskoko iria ironekana nduka-inĩ ya Simlo Seeds na Kenya Seeds, ona kana Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Kũhoro makĩria hũra 0722 200 545. Simlo Seeds, grow smart, eat smart. Fahari Homes Kenya mena project iretwo Fahari Ridge Kithioko nere mita 101 kuma Thika Garissa Highway. Oho mena Ushindi Gardens Makutano mita 800 kuma Nairobi Meru Highway, kilomita 3 kuma Makutano Town na thogora wa 699. Ploti ici ciena maĩ na thitima. Nyitanĩra na Mr Munana, Director Fahari Homes wa kerĩ tukiarahũka mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. I don't want to know about Adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na Sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juu uko na sawa. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa cabaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo cabaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire ũũ wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Lucci. Drop it. And together we live forever. This concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa gate itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Njĩtagwo Ambassador Gĩthingithia ngĩkũrehera utalii road safety campaign kuma Petans. Tumĩte Karatina tũrorete ya Rware. Ndereba, haha nĩũĩ nĩ hatũrĩ? Haha tũrĩ nĩ ndemu-inĩ Karatina. Na haha tugaga andũ mathiĩ kahora tondũ wahĩtũka haha gũkinya Kanyama na he mũikũrũko mũkali mũno na ngari nĩ ciĩkaga accident twakinya Rware. Manager. Yes sir. Amũkĩra ngeithi cia Ambassador. Nĩ ndaciamũkĩra. Good afternoon students. Good afternoon sir. Which are the major causes of accidents in Kenya? Overspeeding, driving under influence, driving and roadworthy vehicle. Petans Driving School rĩu marĩ na utalii road safety campaign kũrĩa ũraheo 15% discount na ũkongererwo free basic mechanical course. Tonya rũhonge rwa Petans hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0705050504. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Welcome back. Niĩ ngetwo Mr. P kana Faulu producer. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria Kenya na nja wa itoka cia Kenya. God bless you so much. Ona ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa wa 20014 na twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook ya Kameme FM official. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ kũu ũrona ũnau. Gũkũ mwena wa Facebook nĩ mwageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo James. Arauga tuned muno egithurai 45 na Olkalao town ucio ni mugi wa Olkalao nake arauga tuned muno. John Gecero arauga ko tuned sana e garari gari muru. Yes. Wairimu Blackie akiwa Kipipiri. Stephen Steven Kehiko asema ko tuned sana e muthega wa yakiwe. Ni ndauga iga Kehiko. Ni wacio. Kehiko. Ate adome dane. Kehiko gĩ sawa. Wageithio nĩ Steve. Steve Kehiko. Ũkũ na mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chef Martin Maina. Oiga salimia girls. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Honorable Serafina Kenyanjui. Kuma kũrĩa Darugo Ward Karato. Ajira pamoja sana. Mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariz wa Vista. Igua rĩraiga. Ũroria atĩa? Ategeithia tũhiki tũu. Na nĩ mwetĩrwo Raji nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariz wa Vista. Kũ? Harĩa Mark Hotel. Okay. Ima haha mũgerere hau. Nĩ twakũigua Kariz. Oho nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Mandĩkaga tuned matinandĩka marĩtwa. Sikujui brother. Andike ya Dijina. Tawara wa Gĩkũni nĩ amũgeithia mũno mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kubwa Seeds. Mena mũndũ ũgwĩtwo Rispa kana Mama Koi. Soko ya chini Naivasha. Endagia nyanya na itũngũrũ. Ekĩrĩte Kameme anĩrĩirie mũno. Akĩgeithĩke sana. Rispa kana Mama Koi kuma kũrĩa mwena wa Naivasha ageithĩka mũno. Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ Mathioya e mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mwaura wa Upendo. Oiga ngeithĩria timu ĩyo yothe no mere kaba ũguo ndahonokire. Aya. Nake Mwaura. Iga njĩre airĩtu kaba ũguo ahonokire. Kaba mwena wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Irene Njanja present sana na akanjĩra ndĩmũgeithĩrie Zelfa Kuria. Na Zelfa nĩ orĩte mũno. Sam Kush Nakuru twĩ hamwe mũno. PCA Dr. Adha ako mitamboni sana. Baba Njao kuma harĩa Heho shopping, shopping center. Kaende sana. Na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo wa mĩtĩ ambulance operator ako mitamboni sana. Njega wa Kĩgoco ũyũ nĩ brother ya Mwaura wa Upendo. Kuma kũrĩa PVA ya Kagemi. Ako mitamboni sana. Mwaniki wa Dania nĩ ndakuona. Fanuel wa Inaina. Mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii wapa wa banana aranjĩra ngeithĩrie my two beautiful daughters. Tumesalimika. Mĩtambo-inĩ mũno. Na mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Peter wa Ngoingwa. John C Kĩgwa e mĩtambo-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Samina Konako. Samina Konako. Nake mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Luthuli anjĩra ngũgeithia mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Sam Kush mena wa Naikuru kũrĩa PCA ya Dr. Arthur. Mũndũ ũgwĩtwo Chairman Ngura wa Thika arauga salimia Paul na Stacy sana. Tumesalimika. Tumesalimika sana sana. Tumesalimika. Au kuna mahali anawa invite kesho. Wapi huko? Nitawaambia baadaye. Haya. Na kahutho wa chapo nake mwena wa King'ero arauga mitambo-inĩ mũno. Na akauga tũmũgeithĩrie mama Annalisa kabisa. Na mũndũ ũgwĩtwo Jerry wa Gathuri onake akĩrĩ thĩinĩ. Baba Njao nĩ ndakuona na Mwangi wa Werũ e mwena wa kũrĩa Tatu City mwena wa Ruiru ageithĩke mũno. Kabisa. Na Magi Karue Jabinĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mark Adams Nyaga na Chege wa Tentage ageithĩke. Asante sana. Na mwageithio nĩ Grace Gaithuma. Mesalimika sana. Kuma kũrĩa mwena wa Luton, UK. Ako mitamboni sana. Ndakirio nĩ Mama Africa. Mama Africa. UK ũngĩenda irio ciothe cia Kĩafrika rĩ. Ũrĩrie kwa mũndũ ũgwĩtwo Grace Gaithuma. Mr. Ranje nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka. Aratũthikĩrĩria ena grandson yake etagwo Derrick Raje. Me kũrĩa mwena wa Gathanga. Na agatwĩra tũmũgeithĩrie son yake etagwo Robinson Keng'ara. Mena mũtumia wake Michelle methĩka. Araiga atĩ show yanyu ĩkoragwo ĩ njega mũno gũkũ Gathanga no kameme. Asanteni sana watu wa Gathanga. Na tũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Waukũ amuona. Waukũ wa Raje na mũtumia wake etagwo Nancy Duta. Mũtumia wa Mr. Ranje. Mageithĩke sana. Na mwageithio nĩ Toto Nice. Twageithĩka. Elena Gashomo. Kwa mitamboni sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Grace Jega, Rachel Jega kuma kũrĩa mwena wa Iraq. Wako mitamboni sana. Tumesalimika sana. Kwĩyandĩkithie ta mũmemba wa Gema Cultural Association. Ũrabatara kũhinya star 483 star 7777 hash wote gũkenera ta matunda ta amemba arĩa angĩ na kwĩyandĩkithia no ciringi 100 tu. Kabisa. Tukigeithania na kwa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ setup ĩgwĩkagwo. Mũthĩ twĩna mũgeni, no ti mũgeni mũno. Tuko na mgeni. Kairĩtu kanini. Tuko na baby girl. Kairĩtu kanini kega. Kairĩtu gatarĩ makoro, gatarĩ maũndũ maingĩ. All the way kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga County. Kũrĩa kwa Alex wa Jamii. Karatũigua. Karibu sana. Mũndũ ũgwĩtwo Karo Gazima. Na nĩgetha ũtũtwarithie hau hangĩ. Tũkũgeithania baadaye. Ngita icio. Ũmũthĩ twĩna generation ĩrĩa nini mũno ya nĩ Gen Z. Kuma kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo John Disho. Ciĩtagwo Thuna. Karĩa nĩ kaguka ka John Disho. Nĩguo. Ũyũ ũngĩ nake nĩ ka nephew. Nĩ mama wa ũrĩa. Rĩu ũyũ nĩ mama wa ũrĩa. Nephew yake nĩ mũnene gũkĩra mama we. Ĩgũthiaga ũguo. Etagwo ũyũ wa ngita etagwo Boya Junior. Boya Junior. Nĩ mbarĩ ĩyo. Okay. Nĩ makĩringithie rwĩmbo. Mũndũ wa kĩnanda harĩa. Sasa mtu wa keyboard. Nawe na andũ a keyboard. Hey, ngita icio. Toka ũndũ karĩ ngoro thĩiniĩ gacanjamũraga mwĩrĩ ũgatuĩkania mĩkiha-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maheni titiganaga na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maheni titiganaga hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgũgũmba ũngariũranagie na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kũhĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre anene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri. Na thimũ na rĩrĩa tũrĩ hamwe no marĩa ugaga njethaga rũciũ rwakwa ngarwaga harĩ ciugo 19 nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa harĩ ciugo 10 cia kũhang'ĩra mwĩrĩ Thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa. Hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgũgũma. Ũngariũranagie na maica matirĩ season ĩngĩ. Kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia. Ũtigĩre anene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri. Na ngũmenyithie twĩ live mwena wa Facebook Kameme FM official fan page. Nĩtũcemanagia maingĩ ona wanaregana niĩ. No nĩ thikũ nyingĩ kuma twamenyana niĩ nawe. Na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ. Ũngiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja. Na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ. Ũngiuga twendane ũmenyage ngũĩ thĩinĩ na nja. Hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgũgũma. Ũngariũranagie na maica matirĩ season ĩngĩ. Kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia. Ũtigĩre anene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri. Karigwo wewe wake ũtanatua matua ambaga gwĩciria ũkũrutia kũ. Ciĩko nĩ irĩ hinya kũrĩ gwĩtũgagĩria na mĩario. Kũrĩ hingo ĩgakinya ũkona tarĩ mathara ũndĩ. Ciĩko nĩ irĩ hinya kũrĩ gwĩtũgagĩria na mĩario. Ĩ hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgũgũma. Ũngariũranagie na maica matirĩ season ĩngĩ. Kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia. Ũtigĩre anene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ ciaketwo Karogazima. Na ngũririkanie kũrĩa gwa soko murwa andũ no marathiĩ na mbere na kwĩgũrĩra indo. Na ngwĩrire kwĩgũrĩra kĩndũ kũu ũrahinya star 292 hash ũkegũrĩra na thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũtarĩ waiguĩka. Star 292 hash wathiĩ hau nĩ ũgũkora nduthi, ũkore gas cooker, ũkore smartphone, ũkore TV na kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher. Ingĩra kuo oro rĩu star 292 hash wena ciringi kwambĩrĩria 20 nginyagia 60. TV cihũrĩte gũkũ mĩtambo mĩtambo. Na nĩ smart TV ĩno na kwĩgũrĩra na ũndũ mũhũthũ star 292 hash. Mweri ithatũ mũthenya ũcio ndũkariganĩra. Meciria-inĩ makwa ngeragia gũkweheria ũkarema. Kaba ũngĩanjĩrĩte wega wakwa wothe ndĩigĩre. Ndũgaturie ngoro yakwa ĩremwo nĩ kwendanaga. Ndeagĩire bata ũgĩtũma menwo nginya nĩ andũ aitũ. Ndeagĩire bata ũgĩtũma ngemwo nginya nĩ andũ aitũ. Gũkoma ngarota magitũ gĩkicana. Ndageririe gũkweheria meciria-inĩ ngĩgũrũka. Kaba ũngĩanjĩrĩte wega wakwa wothe ndĩigĩre. Ndũgaturie ngoro yakwa ĩremwo nĩ kwendanaga. Narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakia magitũcokanwo. Narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakia magitũcokanwo. Nĩ ikĩaga mweri ũgathira mwaka ũkoneka. Nĩndĩriragĩria mũthenya ũrĩa magi tũkonana. Nĩguo ũtherarie nĩguo menye nĩ atĩa ndagwĩkire. Na ningĩ ũmenye nĩguo menye nĩ atĩa ndagwĩkire. Narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakia magi tũcokanwo. Narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakia mboya tũcokanwo. Kamũgũnda-inĩ kamahũa kwĩna nyoni cia rĩera-inĩ. Nĩ ũkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa. Kamũgũnda-inĩ kamahũa kwĩna nyoni cia rĩera-inĩ. Nĩ ũkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa. Nĩndoka mũrata, nĩndoima thĩ cia kũraya. Maithori marĩa wandarĩra mũrata nĩmacoke kĩongo. Nĩndoka mũrata, nĩndoima thĩ cia kũraya. Maithori marĩa wandarĩra mũrata nĩmacoke kĩongo. Mwendwa wako ataririkana urere anene yatũrĩire. Twĩnawe anyuro gĩto-inĩ waheire kici 40. Mwendwa wako ataririkana urere anene yatũrĩire. Twĩnawe anyuro gĩto-inĩ waheire kici 40. Ngũkiuga atĩa niĩ ndĩkiuge atĩa, twĩnawe ndionaga wa kuga. Ũrĩa ndoĩ nĩ wariganĩire ekisi mwendwa ta ekisi. Ngũkiuga atĩa niĩ ngũkwĩra atĩa, twĩnawe ndionaga wa kuga. Ũrĩa ndoĩ nĩ wariganĩire ekisi mwendwa ta ekisi. Kuohera no kĩringa thenge tĩ ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ. Ona ngoro ĩtathirĩte mutu mũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwaka nongĩ. Wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka. Na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti. maingĩ Noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico Coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake mũbatha Kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia Tuingĩ twakonderia ũhoro Betũrũ mwanyuire mũtitũ wa Ndei Warĩ thutha tene rĩbuti ũhetwo Na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wa nda Tuingĩ twakonderia ũhoro Betũrũ mwanyuire mũtitũ wa Ndei Warĩ thutha tene rĩbuti ũhetwo Na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wa nda Niĩ ndicũĩ nĩ ũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra Ndĩna kĩeha mũno niĩ ndicũĩ nĩ ũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra Nĩ twacokire tũgĩtigana ĩ Thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane Nĩ twacokire tũgĩtigana ĩ moma ĩ Thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane Bombara bombara arata bombara bombara Gĩcambanio gĩa gatangarata niĩ ndiĩhota Bombara bombara arata bombara bombara Gĩcambanio gĩa gatangarata niĩ ndiĩhota Kariganĩrwo ĩ Ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka itikoragwo ndũgũ Mĩrĩ wambĩte ũkariganĩrwo ĩ Ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka itikoragwo ndũgũ Wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ĩ Ndũmenyaga ũgĩũka na ningĩ ndũmenyaga ũgĩthiĩ Wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ĩ moma ĩ Ndũmenyaga ũgĩũka na ningĩ ndũmenyaga ũgĩthiĩ Ĩ bombara bombara arata bombara bombara Gĩcambanio gĩa gatangarata niĩ ndiĩhota Ĩ bombara bombara arata bombara bombara Gĩcambanio gĩa gatangarata niĩ ndiĩhota Awana ruengo Gĩcambanio wa ithĩra ĩ Ũiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nongĩ Tũtige gĩcambanio wa ithĩra ĩ Ũiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nongĩ Andũ matũire matiganaga ĩ Mũndũ agathiĩ make na agathiĩ makendana nongĩ Andũ matũire matiganaga ĩ bomba ĩ Mũndũ agathiĩ make na agathiĩ makendana nongĩ Ĩ bombara bombara arata bombara bombara Gĩcambanio gĩa gatangarata niĩ ndi arata bombara bombara Gĩcambanio gĩa gatangarata niĩ ndiĩhota Ndiĩhota Gĩcambanio we mboya ĩ Ũiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nongĩ Tũtige gĩcambanio we mboya ĩ Ũiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nongĩ Andũ matũire matiganaga ĩ Mundu agathie make na agathie makendana nonge andu matuire matiganaga e boya e mundu agathie make na agathie makendana nonge e pambara pambara arata pambara pambara gisambanio gia gatangara tanie ndihota e pambara pambara arata pambara pambara gisambanio gia gatangara tanie ndihota. Mae kabere bere kangoro kamwene katike muiragia ngoro mae kabere bere kangoro kamwene katike muiragia ngoro. Na meterea we otuete ndingĩtuĩka Jesũ aina ingĩenda no we akuire nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ no menye kumagwo nĩ gũcokagwo kanua nĩ koru nĩ kendagia mũtwe na gwĩthurĩra ndĩrĩ goro gũkũwoerwo karĩmie gũkumia. Nĩkuĩte arĩ kĩndũ watahĩirie thũ citũ ũgĩtigia mtungi nusu nĩkĩo ndoya ngũigua ũgĩthũcathuca no menye kumagwo nĩ gũcokagwo kanua nĩ koru nĩ kendagia mũtwe ndagwĩthurĩra ndĩrĩ goro gũkũwoerwo karĩmie gũkumia. Gwakwa mwaririe atea na mwaririe nĩkĩ nyũmbĩra thĩkĩ takoragwo arũme no menye kumagwo nĩ gũcokagwo kanua nĩ koru nĩ kendagia mũtwe na gwĩthurĩra ndĩrĩ goro gũkũwoerwo karĩmie gũkumia. Sukari wakwa warĩ level 7.5 ũkĩhaicia we na ciũria ciaku rĩu ĩtwendi nguga kaba ũmĩotie no menye kumagwo nĩ gũcokagwo kanua nĩ koru nĩ kendagia mũtwe na gwĩthurĩra ndĩrĩ goro gũkũwoerwo karĩmie gũkumia. Icio nĩcio nyia wa-inĩ gwakwa mwaririe atea na mwaririe nĩkĩ nyũmbĩra thengĩ takoragwo arũme no menye kumagwo nĩ gũcokagwo kanua nĩ koru nĩ kendagia mũtwe na gwĩthurĩra ndĩrĩ goro gũkũwoerwo karĩmie gũkumia. gĩgũtũma ũnjĩre atĩ ndũkũnyenda na ũĩ twendanire ũrĩ mwarimũ maindia na niĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha twendane watũmaga thiĩ ngũgĩrĩre ibuku gwaku nyũmba ndoka wahe kici ũkarĩra na niĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi. Ndĩrageria gũkoma gũkarema na ma nĩkĩo wanae nĩkĩeha ndĩnakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ maendia niĩ ngũhoyo Ngai kanyĩrĩ kamwene kamũinagia hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya ikeno. Itaragio Veronica teri urenda gwĩka ũhiki nũngĩ ririkana mwendwa warĩrago kahoya Ngai ndĩkie cukuru wanjĩtaga ndia ũkanjĩra ũnyendagĩra atĩ ũkũina mũgithi na nĩ wandirika ririkana niĩ ndioĩ wendo nĩwe wanyonirie ndioĩ. Mwendwa nĩ ndakĩonire wĩra na ngĩkĩgĩa kĩũga wokaga wĩra-inĩ ũkoiga ũrĩ mũrũ wa maitũ ndekuo tuonane kanjĩra hena niĩ maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngetia rũtha tũgathiĩ thenema cia wendo maica ma igũrũ. Ndĩrageria gũkoma gũkarema na ma nĩkĩo wanahe nĩkĩeha ndĩnakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ maendia niĩ ngũhoyo Ngai kanyĩrĩ kamwene kamũinagia hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya ikeno. Mwendwa wakwa thiĩ ũhoro ĩyo ĩgĩthiĩ Ngai enda no tũrĩonana ĩyo ĩgĩthiĩ mwendwa wakwa thiĩ ũhoro ĩyo ĩgĩthiĩ no ngoro-inĩ no ngwendete. Ĩyo ĩgĩthiĩ mwendwa wakwa thiĩ ũhoro Ngai enda no tũrĩonana ĩyo ĩgĩthiĩ mwendwa wakwa thiĩ ũhoro ĩyo ĩgĩthiĩ no ngoro-inĩ no ngwendete. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Niĩ ngetwo Mr P na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia nake ũcio ũratũnengereria rwĩmbo ĩmwe kwa ĩmwe live etagwo Karo Gazima nĩguo Eigua mũrũri nĩguo nĩguo no ta wa nyamĩndigi. Hey, hey, ona wapa ũkũigua wapa akiuga nĩho hau. Ana mwageithie muno ni mundu gwitwo Paul wa Jeni. Umesalimika sana. Anasema aka tuko locked sana. Salimia Karo Gazima mwire kinyire hau. Niguo niguo. Mundu ugwitwo Mwinjiristi original kuma Subukia. Na mundu ugwitwo Lydia wa Mathai na gatura tumuheanire pole. Kuri family ya Joseph Gicece akigogo-inĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao nyina wa mũtitũ Gicece na mathiko nĩ Tuesday na igongona rĩgakorwo kũrĩa AIPCA kĩgogo-inĩ acoke ahurũkio gwake mũciĩ Kĩanguta village. Poleni sana. Na ngũririkanie kũrĩa gwa Soko Murwa andũ no marathiĩ na mbere na kwĩgũrĩra indo. Ngũrire kũu kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker, kwĩna nduthi, kwĩna smartphone, o kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher. Indo nĩ nyingĩ mũno. Na ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara kũhihinya star 292 hash. Star 292 hash. Star 292 hash. Ũcagũre kĩrĩa ũkwenda kũgũra na thogora ũrĩa ũkwenda kũgũra mũnini mũno. Na weterere wone kana we nĩwe ũkwĩgũrĩra nduthi yaku, kuka, thimũ na indo ingĩ nyingĩ. Kabisa. Karo Gazima tukiinĩkĩrĩria tigarĩtie ndagĩka 4 ciĩhande thaa 6. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua Koina wa Kamacharia. Oh yes. Soko Murwa star 292 hash. Ingĩra kũu wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa mũnini mũno. Nĩguo. Ũtarĩ waiguĩka. Okerwo tũmĩtugo twaku ti twega. Ĩ waithĩra ũrĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ, okerwo tũmĩtugo twaku ti twega. Ĩ nĩ ũndũ wa wendo, ĩ nĩ ũndũ wa wendo, wendo mũrata. Gwĩtuĩrĩria na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo. Ndageria gwĩtuĩrĩria na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo. Nĩ ũndũ wa wendo, nĩ ũndũ wa wendo, wendo mũrata. Nĩnjũĩ kũrĩa ingĩ kũna na metagwo tũbuthia arĩa moragia tũngĩtigana atĩa. Nĩnjũĩ kũrĩa ingĩ kũna na metagwo tũbuthia arĩa moragia tũngĩtigana atĩa. Nĩ ũndũ wa wendo, nĩ ũndũ wa ũiru wao mũrata. Mũthigano nũrĩ ndamwetha ũngĩkwĩre ndamwagaga aheagwo ũhoro wambaga gũtuĩria. Mũthigano nĩũrĩ ndamwetha ũngĩkwĩre ndamwagaga aheagwo ũhoro wambaga gũtuĩria. Nĩ ũndũ wa wendo, nĩ ũndũ wa ũiru wao mũrata. Ndageria gwĩtuĩrĩria na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo. ũndũ wa wendo. Ĩ nĩ ũndũ wa wendo, ĩ nĩ ũndũ wa wendo, ĩ wendo mũrata. Susani na Isiai mũirĩtu wa Naroko, kabonge anjĩrĩte nĩ warĩ na mũthuri. Ngũre nguo ya gũgekĩra riũa rĩara, mũgũnda wa gũkombora ndũkagoye ihiga. Ngũre nguo ya gũgekĩra riũa rĩara, mũgũnda wa gũkombora ndũkagoye ihiga. Suzy. Ĩririkana tuonanĩire nawe Naikuru, staburotinda cinete na timona, akĩnjĩra wĩtagwo Susani na Isiai, na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩgĩtia. Akĩnjĩra wĩtagwo Susani na Isiai, na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩgĩtia. Suzy. Ĩtimona ndetĩkirie igua wĩ mũmathai, tondũ cura yaku ano mũcericeri. Akĩnjĩta na mwena na kĩherera, kĩndirikania ciothe ciahenia ti thahabu. Akĩnjĩta na mwena na kĩherera, kĩndirikania ciothe ciahenia ti thahabu. Suzy. Ndeciririe timona nĩ ũiru ũramũrĩa, angĩtua na ngoro wĩ kĩndũ agacima. Githĩ nĩ mũkwa ndoire ngĩkĩra ngingo, mũthuri warĩ mũici akĩohwo mĩaka 7. Githĩ nĩ mũkwa ndoire ngĩkĩra ngingo, mũthuri warĩ mũici akĩohwo mĩaka 7. Suzy. Asante sana uciagetwo Karo Gazima. Na wakiigua kindu gigwitwo mururi mururi gita na cirarira kurira niguo niguo guku ni gwa Kameme kayo ka muingi. Kameme kayo ka muingi guku ni mucii. Mwathani agĩũka ta rũciũ, no njonoke mũno ngiumbũra, ndĩna mĩaka kĩndũ ĩtandatũ itarutĩire Ngai kanyamũ, nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai, Ngai ndeithia ndigacokere. Ndoka ndĩcokerete, njĩtagwo Michael. Nĩ nyendete Kameme kayũ ka mũingĩ. Tabarĩra cia Kameme nĩ tũigaga kuo mũno. Mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ, ndokĩra ndĩ mũrĩu. Tabarĩra nĩ Rĩrĩmbũka Overdrive, ngĩreherwo nĩ Faũrũ producer na Wangarĩ wa Macaria kairĩtu karĩa mũiguaga. Ema tũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩ a Ngai. Wĩhia wakwa Ngai, Ngai ndeithia ndigacokere. Kameme kayo ka muingi mwagotosha. Kameme kayo ka muingi ithuĩ aya hakuhĩ nawe mahinda mothe twĩ nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nĩ twaranĩrie. Ndũgũ ĩmate makĩria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page nĩ Kameme FM Official. Kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Ndĩrahũrĩra mwendwa wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩgũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ. Njĩtagwo Wanja Sali kana mtoto wa Kiambu na nĩ nyendete Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩguo mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ tũkareherwo rĩrĩ Buka Overdrive nĩ Fauro producer na Wangari wa Macharia. Nongĩkĩona na ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira. Kameme kayũ ka mũingĩ mwago tosha. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ngetwo Fauro producer na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Na nĩ ngũkwĩrĩte kũrĩa gwa soko Murwa. Oh yes. Kũu kũihũrĩte indo na wacigũra na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ waiguĩka. Nĩguo. Na rĩu mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũmeraga makona tarĩ itherũ. Yes. Twĩna successful bidder. Oh yes. Egũkũ agĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ? Ndĩrona gũkũ ta wĩna gas cooker. Agĩra riko. Oh, riko. Tagwo riko rĩa gas. Ndegũtogererwo rĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Prince Aimo. Microphone ĩno. Rĩu moka marĩ rĩu ndiramenya nĩ ũrĩkũ. Saimo tiga kũmĩtambũrũ no oke. Akuhĩrĩrie hau. Akuhĩrĩrie bas. Haya, wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Elizabeth wa Kamau. Elizabeth wa Kamau? Kuma kũ? Kuma Murang'a no njikaraga Kamuru. Murang'a kũ? Mũkango Kĩharũ. Mũkango Kĩharũ. Tamba ũgeithie andũ a Mũkango nĩgetha mamenye nĩwe wĩ gũkũ. Wa mbere ngwamba kũgeithia mami witũ etagwo Nancy Maragi. Niĩ Bethi. We nĩwe Bethi. Nĩ kairĩtu gake karĩa gakũrũ. Na nĩndakena kũra riko rĩrĩ tondũ ndĩrabangĩte gũthiĩ kũmũ parento koguo nĩngamũtwarĩra. Wow. Tondũ niĩ ngĩrĩ narĩo. Wow. Koguo imagine araingĩrire gwa soko Murwa aragũra riko. Yes. Arongoreirie gũtwarĩra mamu wao. Haya kĩgeithie famĩlĩ yanyu. Itakĩgeithĩtie kairĩtu gakwa. Amba tiga hanini. Tũgeithio nĩ ũyũ. Wĩtagwo atĩa? Tagwo Rosie Nduta kana nyina wa Saimo. Nyina wa Saimo. Kuma kũ? Njikaraga Kayore Junction. Na nyumĩte Murang'a. We nĩ ndaigua wĩ mũrĩrĩmbũka. Na wanjĩra nĩ ũgũtũmĩtwo. Ndũmirwo nĩ mũtumia ũrĩa ũhete kĩbarũa. Nyambe ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe rũtha rwa gũka. Etagwo atĩa? Etagwo Lea Wambui kana wa Mũcoo. Agũtũma kĩama akwĩra atĩa? Anjĩrire njĩre Wangari atige gũcera na andũ a mehemehe. Acio maratũma tũcukithio. Ĩni na njũĩ nĩ aramũigua arĩ o harĩa arĩ tondũ tũtiumaga kameme-inĩ. Haya kĩgeithie andũ maigana ũna. Ona yo kĩguĩke uma Kameme nĩ njũĩ nĩ ũkũmerĩte ndathi gwa Kameme. Niĩ ngwenda kũgeithia bamĩrĩ yakwa. Nĩo Charles Mwangi na Winnie. Charles Mwangi na Winnie nĩ mũthuri na mũtumia wake nĩ ciana ciakwa. Wow. Na Simoni na Angel na tũcũcũ twakwa Alexa Muthoni na Maris Nduta. Nginya nĩ makia maiguĩke nĩ kana nĩ ma. Nĩ mamwe gwa Kameme. Na ngeithie jirani yakwa kũrĩa njikaraga etagwo Mama Fiki. Nĩ ũkũmwĩrĩte nĩ ũroka Kameme kũrĩa sister yaku tondũ ndegwĩtĩkagia. Ona mũthuri wa sister yakwa anjĩrire ndikamũtere mũtumia wake. Manjia kũhũra. Ndikamũtere mũtumia wake. No rĩu ngwĩciria nĩ aigua ndinamũte. Rĩu mũtumia wake gwa Kameme na agĩra riko na ekũinũka narĩo. Aya rĩu kĩgeithie twana rĩu gũtigĩtie. Ngeithie twana twakwa Kevin ke Murang'a Kamisero ge gũkũ nyũmba nĩ hĩndĩ class form 4. Yes. Na ngeithie Njeri niwe mũkũrũ. Na atumia angĩ tũikaraga nao mangĩhũra to manjĩrire ndathi kũra. Rĩu me ndũnora. Manjĩrire atumia na kũu kwanyu. Acio ti ega. Metigĩrĩte mũno Nairobi. Manje ndathi gũkonwo ndanakonwo. Gũkũ ti gũkonwo na nĩgetha metĩkie ti gũkonwo rĩ nĩ mathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook mone mũndũ ũgwĩtwo Wangari. No ũkũragia Wangari. Wangari nĩ ũyũ. Ngeithie ũmwe etagwo Rose, etagwo Rose Mwangi, ũcio ũngĩ etagwo Mary wa Mbui, ũcio ũngĩ etagwo Hana wa Okabi, na ũcio ũngĩ etagwo Wagaceri. Rĩu mami mone ndĩ gũkũ matigĩtwo mekũnyingĩrĩire mũno hwaĩ ndahũrĩrwo thimũ. Rĩu rĩ mũrigo nĩguo ũcio nĩ wamũkĩra. Thank you. Ũyũ nake nĩwe wĩtagwo Prince Aimo, ũyũ wĩna gacati ka mũmbunge kuoya kamera. Congratulations. Thank you. Nĩ ũndũ wa kũingĩra kũrĩa gwa Soko Murwa *292# ũkĩgũrĩra riko. Na rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ rĩ anjĩra nĩ ũndũ wa sister yaku rĩ gũthikĩrĩria rĩrĩmbũka rĩ nĩ agũgũtuga. Abaige rĩu thĩ hena ũtugi ũngĩ, hena gift hamper. Ĩyo nĩ shopping kuma gwa Soko Murwa. Karĩa Sandy. Na no igua nĩ nditũ. Aigua nĩ nditũ. Na rĩu rĩ tondũ ndikwenda mũthiĩ mũkagayane rĩ ona mwarĩ wa nyũkwa rĩ. Ona ti mwega nĩ angĩandunya. Haoro no igua gũthũkire na ndĩmũrehire na ndoĩ gũkũ. Imagine nawe agwĩciragia ũkũkonwo. Nginya we no igua na ti cambĩki no igua niĩ gũtirĩ handũ itoĩ gũkũ. Rĩu onawe nĩwona nĩ nyingĩ, nĩ mũnyite wega, nĩ tũingĩ, nĩ nditũ. Nĩ mbĩgĩga. Rĩu riko rĩ ũgĩtwarĩra mamu wanyu rĩ rĩu nawe to ũgĩtigwo na ga shopping voucher. Ĩyo nĩ shopping nene na congratulations na ngatho cia mwanya. Thank you. Nĩ twakena nĩ gũka gũkũ. Yes. Ngathiĩ mweri 13 November nĩ mũgoka? December. December. Ndamwĩta inyuothe vijana aya akwa. Ũmenye ũrathikĩrĩrio nĩ mamirioni ma andũ. Ndarega itikumwĩta ndamwĩta. No tũihũre kũu. Twae gĩa kũrĩa no nĩ tũgũkĩmenya. Gĩa kũrĩa aca. Gũkĩna marigũ. Kwĩna marigũ. Aya tũgĩbanga na mwagĩthiĩ mũkĩgeithie mũkũrũ na family yanyu. Nĩ wega. Nĩ twakena mũno. Mũrathimwo ĩ. Rĩu ũyũ nĩwe Wangarĩ, ũkũrũgia Wangarĩ. Wangarĩ niĩ nĩ ndĩmũĩ, ndĩkĩmuonaga nginya kũrĩa TV-inĩ mena DJ Karish. Ũyũ nĩ shabiki. Ndĩ shabiki wa Kameme. Asante sana, congratulations. Rĩu mũthiĩ mũgatũthikĩrĩrie ũguo kana mũgũikaranga mũrĩa angĩ mũgĩthiĩ? Reke tũthiĩ tũkamũthikĩrĩrie twĩna kũrĩa. Nĩ sawa. Asante. Coke kĩbarũa-inĩ. Nĩ makĩigua nginya andĩki maigua nĩ ndamũrekereria. Wamsoo nĩ njũĩ nĩ aigua. Na mũgeithie mũno. Mũgeithie Wamsoo mũno. Ũmwĩre icera rĩu nĩ ndatigana narĩo kumania na ndagĩka ĩno. Na mũgeithie mũkũrũ mũno. Sawa. Ũkũmũhũrĩra thimũ. Asante, asante sana. Angarĩ no akĩigua acio nĩ arĩa maingĩrĩte kũrĩa thĩinĩ wa Soko Murwa. Nĩguo nĩguo. Na makegũrĩra. Oh yes. Mainũka na gas cooker na gift hamper. Bas. Mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii arauga atĩa? Araiga rwĩmbo aretia. Asante sana. Mwenyere wa wayo nawe nĩ ndakuona. D wa Citrus nĩ amũgeithia mũno. Mesalimika sana D. Na tũgeithirie Chris. Chris wa Nĩũrũmenye. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwenyere wa Waya. Ageithĩke mũno. Nĩguo. Harĩa arĩ. Nĩguo nĩguo. Twambe tũrĩhe mbirũ cigana ũna. Tũcoke tũcokererie na rĩrĩ. Na Karo Gazima agĩtwĩraga ũmũthĩ rĩ araina kũ. Nĩguo. Nawe mũthikĩrĩria gũthũka kũrĩa gwa star *292# ucagure kĩrĩa ũrenda kũgũra na thogora ũrĩa ũrenda kũgũra. No tokorwo hĩndĩ ĩngĩ nĩwe ũgoka gwa Kameme. Nĩguo nĩguo. Ũkenete ta atumia acio. Matigwĩtĩkagia mekuga nĩkuo gũkũ. Ndaigua maiga no nĩ ndona mani nyarĩ. Atĩ twathi kũiywo nĩ gũkonwo. Nĩ ndona mani nyarĩ. Ũyũ akĩrĩ nyarĩ wa TV nĩkuo. Hĩndĩ ĩngĩ tokorwo nĩwe ũgoka gũkũ ũingĩrĩte kũrĩa gwa Soko Murwa *292# ũkegũrĩra. Okorwo ũgoka tũkũnengererie nduthi. Nĩguo. Gas cooker kana kĩndũ gĩgwĩtwo TV. Na indo nĩ nyingĩ by the way. Mũno mũno. Kwanja ithaa rĩrĩ rĩ, ithaa rĩrĩ thoko ĩrathiũrũrũka ũguo. Yes. Nĩwe wetereire. Koguo kazi kwako. *292# ingĩra kũu thoko. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme Classifieds. Oreka Makis na nĩũrenda ngari yaku ĩbacĩrĩrwo. Karibu Extraordinary Splash and Drive Car Wash tũkũhe premium service ta body wash, buffing, interior detailing ona underwash nĩ ũndũ wa engine yaku. Na to ũguo tu, no twĩkaga ngari tintin. Tũgagũthambiria carpets na mathaa matatũ ũhoreire ũgĩkenagĩra free wifi. Na oho tũrĩ na executive meeting rooms na working stations. No tũrĩ na inyuthi, spa salon, express cafes, menwear na gym. Tũrĩ Eastern Bypass kũrigania na Scarlet Lounge Kamakis. Kameme Classifieds. Wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently. Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook yaku, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB na asset financing, tũgakũhe 70% na import duty tũgakũrĩhĩra 100%. Tũkũheaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Eldoret Daima Towers, mezzanine floor, na Nairobi tũrĩ Information House, Mombatha Humber House, Kitegela Newton House na Bypass Major Complex third floor. Thimũ nĩ 0719888883 nayo website nĩ www.togetheras1.co.ke. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Simir say, man was made to serve Jah. Let's go, Lucci. Drop it. And together we live for. This concert will be held at the ACK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa gate itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Kameme Weekender. Sunday nĩ yũkĩte tarĩki 9 November. Bishop Michael Wanderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town nĩ arakũnyita ũgeni thĩinĩ wa service nene mũno ya kũhoera mawĩra ma moko maitũ matuĩke ma gũtherema, na oho nĩ tũkamomora kĩgongona kĩa roho wa Amidiani na Amaleki ũrĩa wetagĩrĩre tũhande mbegũ citũ nĩguo ũke ũcihukie na ũcithũkangie. Nĩ Sunday nĩ yũkĩte ya tarĩki 9 kwanjĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ, naguo mũthenya wa Monday tarĩki 10 tũnyitane thĩinĩ wa service ya Healing and Deliverance kwanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, naguo hwaĩ-inĩ kwanjĩrĩria thaa 11 tũrĩkĩrĩrie na kũhakwo maguta ma prosperity. Nĩ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe. Twĩ gũkũ Limuru. Hama rĩtwa njĩtagwo Marion, nĩ niĩ ndũgamĩrĩire rũhonge rũrũ rwa Petans Limuru branch. Twambagia ha? No he mwana ũrĩa nĩ rita rĩa mbere gũthoma ũtereba, twe encourageaga athome saloon vehicles. Icio nĩ ngari nini. Ngũrani ya Petans. Petans nĩ twendekete nĩ ũndũ wa mbere marĩhi maitũ nĩ very affordable, then nĩ tũtrainaga ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na NTSA curriculum, tũka make sure mũrutwo athoma na nĩ attain the smart card driving license. Tũcerere Limuru wa Marema Building, Gĩthũngũri, Kikuyu, Wangigĩ, Ruaka. Thimũ nĩ 0721328383. Ĩ nĩ ũretha mboco ĩngĩkũhe magetha maingĩ, mboco ĩrakũra na ihenya na ĩgetiria riũa inene. Kazuri na Roskoko nĩ mboco ciĩhoketwo nĩ arĩmi Kenya guothe handũ ya rũma. Cihĩaga narua, cigetiria tũtambi na cigakũhe magetha maingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Kazuri na Roskoko kuma gwa Simlo Seeds, ikara haha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Simlo Seeds, grow smart, eat smart. Kana wĩna ici, yona kana ici, yona kana ici ingĩ, hũrĩra thimũ. Nĩ ũramenya ũraria nao? KC Bankers. Ĩni, KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited. Na njũkĩte gũkũrehera insurance cia ngari, gĩthomo, nyũmba na insurance ingĩ. 011 087 000 kana ũcerere rũhonge rwa KCB rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. KCB Bank Assurance Intermediary Limited nĩ hetũkie nĩ Insurance Regulatory Authority. Lea Premium nĩ mũtu ũrakũhe mũcamo ũtangĩtigithia, mũcamo ũgũtiga bamĩrĩ yaku ĩkenete ona nginya. Driving School rĩu marĩ na utalii road safety campaign kũrĩa ũraheo 15% discount na ũkongererwo free basic mechanical course. Tonya rũhonge rwa Petans hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0705050504. Gĩtoka kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na kaũrumani. Ndona gũkũ nĩ wathũkũmire, nĩ wagũrire handũ ũngĩta haku. Rĩu indo ndĩnacio ĩ, no rĩu gwa kũgũra katarĩ kũ the problem. Reke ngwĩre, kwĩna kambuni ĩtagwo Fahari Homes. Mena mĩgũnda mĩega mũno ĩretwo Achievers Gardens makutano ma Mwea na Sagana. Project ĩ kilomita 1.5 kuma shopping center. Reke ngwĩre, kũu nĩ kũndũ kwega ũngĩaka kana ũrĩme. Wĩna deposit ya 200,000 nĩ maragwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere na gwaka. Na to ũguo cash nĩ 599. Na mena project ĩngĩ njega ĩretwo Fahari Ridge Kithioko. Ĩno ĩ ndagĩka 22 kuma Matu Town na wĩna 145,000 cash, wĩna broti yaku ya 50 by 100 kana ũkĩrĩha deposit ya 70,000 icio ingĩ ũrĩhage o kahora kahora. Aranĩria na Fahari Homes ũmũthĩ 0704 000 111 0704 000 111. Hey, Jiko, atĩ ndĩraigua agũri nĩ maregete kũgũra magetha maku nĩ chemicals gũkorwo cirĩ nyingĩ. Nĩ stress iria ndĩ nacio. Rĩu ngwĩka atĩa? Ah, horeria ngoro Cikũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkaririkana kũhũthĩra Agripest ũkĩhanda ona ũkĩgetha. Agripest nĩ ndawa njega na ndĩtigaga chemicals iria cingĩtuĩka ũgwati mathangũ-inĩ ma mĩmera yaku rĩrĩa ũkũhuhĩra. Agripest nĩ ndawa theru biũ, ũhũraga ũmũthĩ ũkagetha rũciũ. Ngwambĩrĩria ũmũthĩ ndingĩtĩkĩra gũteanga magetha makwa rĩngĩ nĩ ũndũ wa ndawa ici irĩ na chemicals. Ongerera magetha maku, ũgitĩre mĩmera na ũgĩe na thoko ya kwendia magetha maku na wongerere faida. Cagũra Agripest Organic kuma gwa Kapi na wambatĩrie ikĩro cia magetha maku. Kũhora makĩria tũma SMS kana ũhũre thimũ kũrĩ Kapi hotline number nĩyo 0116 333 000. Agripest, tough on pest, safe for you. Thoma ibandĩko na njĩra cia kũhũthĩra iria cirĩ mbagiti-inĩ. Agripest nĩ hetũkie nĩ PCPB. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Oh, great! Sikia msisimko na power ya soka hapa Star Times. Pata ubora wa Bundesliga kutoka kwa magwiji wa soka ya Ujerumani. Hisi ubora, ukakamavu na sanaa ya soka pale La Liga inapokuletea dimba la Uhispania. Mastaa wanaoibuka kutoka Saudi Pro League, mechi kabambe za Saudi Super Cup na msisimko tele wa Carabao Cup. Runinga yako iko kati kwenye kila mchezo wa kimataifa. Lipia subscription yako kwa shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwa aerial decoder ama shilingi 549 ya Nova Bouquet kwa dish decoder. Hii sio soka pekee, ni hamu, drama, ushindi. Download Star Times app usikose dimba wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Asante sana. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ niĩ ngetwo Fauro producer. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Tabarĩra nĩ Rĩrĩmbũka Overdrive. Na tũthiĩte o wega we. Mũno. Tũthiĩte o wega. Mũndũ ũgwĩtwo Caro. Yes. No ũrĩa tũtwarithia wega. Na rĩu ndĩrenda athiĩ microphone-inĩ ĩno. Kũmũgarũrĩra kamera ũguo nĩgetha atũmenyithie mwago wa ikeno weekend ĩno ũhana atĩa. Caro, ũmũthĩ njarĩrie hau. Hau nĩ hau hau. Njikare ũũ nyinamĩrĩre kana? Nĩ gwambata hau nĩ hega. Ona rũgama tu. Nĩ sawa, hau nĩ hega. Yes. Aya, mbogeithie andũ maigana ũna macambĩki maku. Niĩ ũmũthĩ ya bidii ndĩmandĩke na list tondũ nĩ aingĩ mũno. Na nĩ andũ arĩa manisupportĩte kana manyitĩrĩire ũini wakwa mũno. Hena Mbũrũ Plaza, Maragwa. Njoroge wa Bishuti asalimike sana akiwa Gikomba na asalimie watu wa Gikomba sana. Mose wa Utawala Nairobi akiendia spare part cia ngari. Gatĩ Yorogondi akiwa Kasarani Mweki. Elias She Blessed akiwa Dubai Elbagon Finest. Acio nĩ arĩa amwe manisupportĩte through gushare tu kiria twakwa tu clips. Asalimike sana sana kina Wawanja wakiwa Saudi, Shiroa CCTV wasalimike sana. Mafans akwa all the at TikTok na waona sana wako live, wamenisupport sana, wasalimike sana sana sana. In fact neo maratumire nyumire handu ndirakwamite. So wasalimike sana na ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Nisalimie my mom akiwa Mwea. Kabibi boy gakwa getagwo Brighton Muthama akiwa na shushu yake. Na ngeithie Prince Mike asalimike sana pia. Kabisa. Yes. Na njokerie mbere nene ĩtagwo mbere ndaya. Mbere ndaya njokerie bandi ĩno yakwa ngatho. Na wapenda sana sana, nĩ ndĩmendete na nĩ ndĩmahete gĩtĩo. Ndĩramerire ndĩna show ira. Na walikubali tu kukuja kunipigia. Ti wĩra marĩ ti kĩ but gĩtĩo kĩu gĩtũre na Ngai amende na amaramĩrie mĩhaka. Nĩguo nĩguo. Yeah. Na ndona uma mũndũ wa keyboard egwĩtagwo atĩa? Etagwo Kamau. Kamau wa keyboard nĩ tuma na backup. Backup etagwo Lewis Kamso. Lewis niwe kaguka ka Kawa Mumbe. Kawa Mumbe. Yes. Kana ka John Disho. Yeah. Na ho kade nĩ gũthakaga solo guitar. Solo guitar etagwo Boya Young. Boya Young. Ũcio nĩ nephew. Nĩ nephew ya wa Mumbe tuko. Ya wa Mumbe. Koguo nĩ cousin ya Boya. Ũrĩa wa guitar. Yeah. Mũndũ wa marefe, mũthĩ marefe matinakinya. Unfortunately nĩ macererwo. No hope next time nĩ magakinya on time. Mũndũ wa marefe etagwo atĩa? Etagwo Chei Drama. Chei? Yes. Tũkamũigua Saturday wengĩ. Arumagia wega biũ. Rĩu ũmũthĩ ũtukũ nĩkũ? Ũmũthĩ nĩ Saturday date 8. Twĩ harĩa Terminal 1. Terminal 1 ĩ harĩa. Terminal 1. Na nyambe ngeithie gĩtonga kĩu mũno. Nĩ gĩtonga kĩega. Aya asalimike sana, anaitwa Frederick. Ageithike mũno, nĩ anyitĩrĩire onake show ĩyo biũ. Na nĩ thengio nĩ kũhe wĩra. Ũmũthĩ twĩ hau Terminal 1. Ukienda Ruai bypass. Ukienda Ruai bypass. Bypass ya Ruai. Ya Ruai. Wahĩtũka ĩtagwo atĩa? 300 meters from Naivas. Ya kana wĩ hau Wakalusi. Ũrorete Wakalusi na hau mbere. Wĩ Waka, in fact Wakalusi nĩyo ĩ hau next rĩu. So ũkũhetũka Wakalusi ũingĩre Terminal 1. So twĩna ndaci nene mũno hau nyambe ndĩmũringithĩrie kamũgithi kahoreru. Bas. Nĩ ũguo. Ũmũthĩ weekend 24:15. Na icio nĩ cia wĩra. No ateng'era, no ateng'era. Nĩ mathaa 0742 981 801 kana 0762 96 9415. Ĩyo nĩ namba ya wĩra. Icio nĩ cia wĩra, no igua nĩ atheria. Na ti wĩra ũngĩ, nĩ wĩra wa kũina. Mawĩra nĩ maingĩ, wĩra wa kũina. Nĩ kũina. Eko wĩ hau, wĩna kĩrabu, wĩna mũkawa, wĩna ũthoni, wĩna ũhiki. Birthday. Yes. Mau mothe. Thengiũ mũno Karo Gazima. Asante. Na tũgakwendithĩria wega ona hwainĩ show yaku. Na niĩ ngacokia ngatho nĩ kũhe show. Ya ngera Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Na honeka chance ĩngĩ mũgatwĩta. Sawa. Twĩna andũ ebangu. Ĩĩ, nĩ ebangu. Asante sana. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wangari na kũrĩa gwa Sokomurwa. Yes. Kũingĩra nĩ ũhũthũ mũno makĩria. Nĩguo nĩguo. Ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara kũhinya star 292 hash. Ũkorwo ũingĩrĩte thoko-inĩ, kwĩna nduthi, kwĩna gas cooker, kwĩna thimũ. Bata nĩ kũcagũra kĩrĩa ũkwenda kũgũra na thogora ũrĩa mũnini mũno. Ũtarĩ waiguĩkana. Nĩguo nĩguo. Na angĩkorwo nĩ ũrenda skiza tune, ũrabatara gũtũma ndemwa N kũrĩ 23175. Na watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free, ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Asante sana. Twambe tũharũrũke na register. No tũharũrũke nayo. Ndĩrona team ndĩrĩmbũka kũrĩa. Wameanza kupika nduru. Wanapiga nduru. Maroli, sasa nikutolee wapi? Alex wa jamii here bwe wetete gwiciria Karo nĩ agakina hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ. Karo nĩ akamũhutĩria. Ũndũ ũgwĩtwo Biki Graphics na ndĩretha bas ĩno register yaku no amĩona. Haya. Mũndũ ũgwĩtwo Prince Simon ake akĩharĩria mwena ũrĩa ũngĩ rĩ. Register ya JT na Janja Interiors, Baba Njao, Msafi Auto Painting, mũndũ ũgwĩtwo Bena wa Juja Road, Gladys Wanga, Guka PC, Anthony Mogo, Simon Thuo Smata, Shiroka Rogo, Magi Mamake, Irene Johnson, Wanywike Makanika, mũndũ ũgwĩtwo Winnie Kairetu Kamugane, Deno wa Juja Farm, DM wa Karatina, Jose Ugathiaka, mũndũ ũgwĩtwo Kahũthũ wa Chapwe King'ero, Wakiro wa Murera Kibo, Ray Mamake Zaiden, Eden mundu gwitwo W Gashina Lilian wa thoko ya Asian mundu ugwitwo wa Konyo Bernard Niko wa Gas mwena wa Kaduma Wageshika Fiokaugal Peter Roger wa Nyama Mato wa Tint Muthoni Purity mundu gwitwo gitagwo witeithie Anita Ann Shege wa Kino Denuo Pareta Gio Shege Md Brown Newton Esther Gakinyamhesh Muriithi wa Keno Mwaniki wa Dania MC Rukwaro wa Muri mundu gwitwo Shege Morris Mureu Liza Mustafa wa Garariga Dukaine Pauline Frida Maina Smart Son Maitho mundu gwitwo Mary Jeff Isaac King Engineer Tasha Naivasha Waithira Gishiga Shege wa Silver Miss Garage mundu gwitwo wa Mete Ambulance Operator SK Shege Teacher Dan wa Naivasha King'ori wa Mwiga Shali hu okay ucio Karo wa Gatundu Cyrus na mundu gwitwo Rufia wa Wanjiru. Asante one team Reremboka. Gukora mwana wa Facebook tukona mundu gwitwo Joseph Gathu Matwa Kikuyu Gatune Shiro Mware wa Karogo hamwe na mundu gwitwo yakwa yamba kuhangira hau. Joseph Gathu agatwira tumugeithirie Ephraim wa Mai asalimike sana. Okay. Kuria gwa soko murwa indo nĩ nyingĩ TV cihũrĩte gũkũ, gas cooker cihũrĩte gũkũ, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ na nĩ smartphone. Yes. Upgrade thimũ yaku ũmũthĩ na ku upgrade nĩ kũingĩra thĩinĩ wa soko murwa wigurire thimũ yaku kana thimũ ĩyo wĩrirĩirie na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ waiguĩka. Na kwĩgũrĩra ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara kũhinya star 292 hash wĩingĩre thoko-inĩ. Wathiĩ hau ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ucoke wikire pin yaku wareherwo thogora ũrĩa wĩ thĩ mũno ũtarĩ waiguĩkana. Aleki Mwafrika nĩ ndakuona Raiga Saseni waku na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Simon aya mekũrĩa mwena wa Facebook. Mzae leta kitu mũndũ ũgwĩtwo Prince Saimo wa Mabaringo. Rĩrĩa mũgũtwenja Kamaru, rĩrĩa mũgũtwenja mũmenyage mwenji nĩenjagwo na mwengi no akongwo mĩrica nĩ mĩingĩ Wangari rĩrĩa mũgũtuonga mũtige kuonga mwĩkinyĩire thĩ no ndĩrĩ mwene ĩno ndĩrĩ mwene thĩ no kahora mos mos ĩ Kamaru nake atĩ mos mos kĩu ndiĩrega gũkĩigua. Rĩrĩa mũgũtuonga Kamaru, rĩrĩa mũgũtuonga ũmenyage mwengi nĩengagwo na mwengi no akwenjwo mĩrica nĩ mĩingĩ producer rĩrĩa mũgũtuonga ũtige kuonga mwĩkinyĩire thĩ no ndĩrĩ mwene. Ndũrũme mũrarĩa gatonye nĩ ithuĩ tũtuĩrĩire tuona kunyua moko nĩ ngarĩ tũgĩetha ihũrũra ndũrũme mũrarĩa gatonye nĩ ithuĩ tũtuĩrĩire mĩkengeria na cong'e cia nda-inĩ tuona hũrwo nĩ ime mũcirie kahora. Ngari cimwe nacio gathaiya athondeki no ithuĩ tuonarengwo ciara nĩ cuma nĩguo mũrĩe maica ngari cimwe nacio gathaiya athondeki nĩ ithuĩ tuonarengwo ciara nĩ cuma nĩguo mũrĩe maica eni mũgagĩcitwarithia kahora mũgatiga gũtũgũrũkĩria rũkũngũ Kamau wa Karugo geithania parliament na mumenye mĩtũkĩ ĩyo nĩ ithuĩ. Nyũmba mũraikara maninyarĩ nĩ ithuĩ tũmwakĩire tũhũrĩte kagoto kware na koroga nĩ ithuĩ Nyũmba cio mũraikara nyarĩ nĩ ithuĩ tũmwakĩire tũhũrĩte kagoto kware na korogano ithuĩ ona twĩ mahacura andũ a moko na mabundi ta waithaka wa mbũra mũgũtũhea gĩtĩo eni Njohi ĩno mũranyua ngoni tũmĩramatĩte tũhũrĩte hia nyũngano-inĩ ciana irio mĩgongo njohi ĩno mũranyua ngoni tũmĩramatĩte tũhũrĩte hia nyũngano-inĩ ciana irio mĩgongo eni tũkĩrĩmĩra mbarĩ nĩgetha ĩkĩhihwo mũkĩiguage wega mũkĩhimbita ngoni Gathoni wa kuni ona inyuĩ mũtitigĩtwo na thutha ũcio nĩ mchungaji we ĩni makĩnyua kahũa akĩrĩ o manyua kahũa atĩ nĩgetha mathondeke mĩmero kana ũgwĩciria andũ a kĩrathi kĩa ũrĩa kĩa ngoni aca ũcio nĩ mchungaji mena wa ngũnjiri na kũrĩa gwa star 292 hash ni Sokomurwa na Sokomurwa ndakwira rĩngĩ kwĩna thimũ kwĩna nduthi ya mũigana wa ciringi 150 150 ĩĩ nduthi mũtore ĩĩ ndototothi kanoenoe bikibiki ĩĩ ya 100 rĩngĩ na ĩngĩ 150 bas na no mĩgũra na ciringi 40 ciringi 50 kuma ciringi 20 nginya ciringi 60 na kuingira thoko rahinya star 292 hash ti zaba naona atumia acio waima haha onao matinetĩkia na wega wa gĩkĩ rĩ to nginya ũkorwo na smartphone nginya thimũ ya kũmondora nĩ ũrahihinya hash icio ĩni ũkaingĩra thĩinĩ wa thoko star 292 hash ahinya hau ũkũreherwo indo iria ci thĩinĩ wa thoko ũcagũre kĩmwe na wothe ũkorwo nĩ ũkũinũkia TV kana kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker kana kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi kana smartphone shopping kana shopping voucher ona cio twamatuga na bag nginya mararemwo nĩ gũkua acio rĩ no nawe rĩ ndeciria ũhoro waku mũno nona atu by the way nĩ ma nĩ ndatiga gwĩciria gwĩciria ũhoro wa andũ tondũ arũme arĩa moka gũkũ twamahe TV ndũmaheaga shopping no nĩ ndona nĩ ndeciria wa meciria tondũ nĩwona nĩ atumia mena twana mũciĩ nĩkĩo wamahe shopping ũcio ũretwo Bethi rĩ Bethi auge na nginya tũcũcũ ĩni by the way ndatiga nĩ ma nĩ weka wega hau ona korwo no niĩ no ingĩamahe atumia nĩ matugagwo na tũmburungo rĩu korwo nĩ mũndũ ũrũme no age gũkinyia shopping ĩyo we rĩ nĩ maita maigana wanathiĩ handũ ũkanengerwo shopping ĩgakuoha ũkona ĩno niĩ mũnyore ndigũtinda ndĩũkuanĩtie kũrĩa ndĩrathiĩ nĩ Wangarĩ kwanja ndoĩ kana nĩ ũthiaga gĩcagi ũkanengerwo ngũkũ ũranengerwo ngũkũ ĩgekĩrwo katoni-inĩ na ũrathiĩ na matatũ ũgĩcuka OTC ĩkombũka ĩkora ĩkora ũgateng'ereria nayo kũu rungu rwa mbathi Sokomurwa kwĩna nduthi kwĩna thimũ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo smart TV no ndakwĩrire nĩ 4K TV Wangarĩ atwĩrire hĩndĩ ĩngĩ ĩno ndĩrabatara kamũkwa kanyamũ karĩa gekagĩrwo mĩkwa ya gũthaka nyĩmbo na kadekoda ndĩrabatara aca no ĩriũ no ĩriũ na internet ũkerorera nginya ipindi cia nja wa bũrũri star 292 hash Ĩkahũa mũranyua wakuni tũkaramatĩte ciana imonyoretwo mĩgongo magĩcaria bithi kahũa mũranyua wakuni tũkaramatĩte ciana imonyoretwo mĩgongo magĩcaria bithi ĩ magĩgatua we mũkarekaga kahore mbũri ci mũrarĩaga tonye aramati nĩ ithuĩ mĩkengeria tone ciana-inĩ twanahũrwo nĩ ime ndũrũme mũrarĩaga tonye tũciramatĩte mĩkengeria na cong'e cianda-inĩ twanahũrwo nĩ ime Ithenge ici mũrarĩa kĩengei aramati nĩ ithuĩ twana kunywa moko nĩ ngari tũgĩetha ihũrũra. Thenge ici mũrarĩa kĩengei aramati nĩ ithuĩ twana kunywa moko nĩ ngari tũgĩetha ihũrũra. O mwakire kira mũgathĩnja thenge. Ĩ thenge thenge. Mwatua kũgarũra mũkagarũrĩra na ndũrũme. Icio ciothe nginya ndume nĩ ithuĩ tũramatĩte, nĩ ithuĩ tũtuĩrĩire. Nginya ndũrũme cia mwĩrĩ ũmwe. Nginya ndũrũme. Ĩyo nĩ ũmĩũĩ? Ndũrũme ya mwĩrĩ ũmwe? Ĩni, ĩtarĩ kameni handũ. Gĩkũyũ kĩega nĩ kuo ndĩrĩ nginya kameni handũ. Okorwo nĩ njirũ gakora nĩ njirũ. Na ya hwaiti. Na arĩa mathiaga kwa mũganga no wĩtio, no ũkore ũgĩtio ĩyo. Ya mwĩrĩ ũmwe. Njirũ kana ya ndiũĩ metagia ĩrĩkũ. Ndirĩ ndetio. Nĩ ũkĩanjĩra kana nĩ wathiĩte kũu. Acio nĩ andũ arĩa mendete maũndũ ma nduma. Maũndũ matarĩ ũtheri-inĩ tondũ ndiũĩ kana nĩ gũthiagwo mũthenya. Kwa mũganga? Ndũngĩcemania na mũndũ ndathiĩ na haha mũganga ĩ. Kũndũ ũtangiona na thoko nĩ ugaga nĩ wathiĩ, nginya thibitarĩ nĩ ugaga rĩ. Ũguo nĩ kuonania nĩ ũramenya ndũrathiĩ kũndũ kwega. Ndũrathiĩ gwĩka maũndũ mega. Ngari ici mũratwarithia athondeki no ithuĩ twanarengwo ciara nĩ tũgĩcaria maica. Ĩni gathaiya. Atĩ mũkĩrengwo ciara nĩkĩ? Nĩ cuma. Ngari ici mwĩnacio gathaiya athondeki nĩ ithuĩ twanarengwo ciara nĩ cuma nĩguo mũrĩe maica. Nyũmba mũraikara nyarĩ nĩ ithuĩ tũmwakĩire tũhũrĩte kagoto kware na koroga no ithuĩ. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Moro wa Manchester. Tũmanĩte mwendwa ndiroigaga no ũke iterehete mwe. Angĩkorwo nĩ ũrenda sikiza tune tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free. Ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo na watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free. Ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Tondũ ingĩ na kiumia mũrata itakuonete kana mũthenya ũtukĩi tonete mbica yaku njiguaga ng'arĩte thakame mwĩrĩ wothe ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Yani ona Joan Shikegwa arauga ũthiĩ mwaranĩrie mwaranĩrie. Oh, twaranĩrie. Joan Shi, ndũmĩra location. Atĩ ndirahota mũrata gũkũrora na maitho nĩ tondũ niĩ ndakuona ndambĩrĩria kũinaina ndathiĩ thĩna njegeke nginya kĩratũ thĩiniĩ ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Oi eni ũmũthĩ nĩguo mwendwa ndatĩkia nĩ ũnyenda nĩ tondũ hwaĩ ndaire ngĩrota tũrĩ nawe nawe ũhĩmbĩirie na moko maku merĩ ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Aya tondũ ingĩ nina kiumia mũrata itakuonete kana mũthenya ũtukĩi tonete mbica yaku njiguaga ng'arĩte thakame mwĩrĩ wothe ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Niko wa gas geithania kandumai. Kure wa Texas Butchery geithania Boroti. Yeah. Hota murata gukurora na maitho ni tondu nie ndakuona ndambĩrĩria kũinaina ndathithi na njegeke nginya kĩratũ thĩinĩ tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Yeah. Okatu. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamwe igeni getwo Mr. P. Njĩtagwo Wangari wa Macharia. Nĩakĩhũra makobi. Na ngũririkania kũrĩa gwa soko Murwa. Andũ no kwĩgũrĩra maregũrĩra indo. Nĩguo nĩguo. Nĩngwĩrire thĩinĩ wa soko Murwa kwĩna nduthi, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo smartphone. Oh, yes. Na oho twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher. Indo icio ciothe ũracigũra na thogora ũrĩa wa thĩ mũno kumagia ciringi 20 nginyagia ciringi 60. Nĩguo nĩguo. Na ũrabatara kũhihinya star 292 hash star 292 hash ũcagũre kĩrĩa ũkwenda na ũigĩrĩre thogora waku wa thĩ mũno makĩria. Nĩguo nĩguo. Na ithaa rĩrĩ ithaa rĩrĩ ndĩrona thoko ĩrathiũrũrũka gũthiũrũrũka. Oh, yes. Bata gũkorwo no ũkũinũka na TV kana nduthi. Ati ni ithaa rĩrĩ tũkũhũrĩire twĩna Ngarĩ gũgwĩtĩra nduthi. Nyama. Nduthi nĩyo ĩtagwo mnyama. Aca. Ndũkahane ta mũirĩtu ũrĩa mũratagwo. Ngũkuonia mũnyama. Star 292 hash. Ingĩra thĩinĩ wa thoko ya soko Murwa. Jacqueline mwendwa ndaiga ngwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia na wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra no ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby. Jacqueline mwendwa ndaiga ngwandĩkĩre tũmarũa tũnyinyi wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia na wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby. Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya, nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline, njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Yeah. Wĩtagwo Ndaria George wa Njaro kana ya Saimo wa Mahondes. Kĩara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtĩ ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka njũragia mũthenya witũ nawe ũgakinya rĩ Jacqueline njĩtwo waku wĩtwo wakwa. Kĩara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtĩ ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka njũragia mũthenya witũ nawe ũgakinya rĩ Jacqueline njĩtwo waku wĩtwo wakwa. Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya, nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline, njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Yeah. Haiya Jacqueline. Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa, nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa, no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwati ũgwatĩrĩirie baby, thĩ no gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa, nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa, no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwati ũgwatĩrĩirie baby, thĩ no gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby, Nĩũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Aya Rĩmwe ngũmibaga meciria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginye hanyu ndona kĩhingo gĩakwa ngona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra rĩmwe ngũmibaga meciria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginye hanyu ndona kĩhingo gĩakwa ngona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby Nĩũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Ũgakĩarĩ Ũgakĩarĩ mũthenya ũyũ ũkinye Woi Ngĩrĩkia mũnyendi ngũkũhoera thome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana holiday Tũria kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakinya Jacqueline harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra Ngĩrĩkia mũnyendi ngũkũhoera thome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana holiday Tũria kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa Jacqueline harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby Nĩũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Njũgũna wa Ngosheni Butchery Geithia andũ a Sambezi mũno ĩ na ũgeithie Titus wa gas na Njũgũna wa ngũkũ Gatonya wa Tegithio nake mũgeithie mũno mena wa Mũkũri mere mũthenya no ũgakinya Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa Nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa No kĩrĩa ngũkwĩra ũgwate ũgwatĩrĩirie baby Thĩ no gũtirĩ kĩega kiumaga hega Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa Nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa No kĩrĩa ngũkwĩra ũgwate ũgwatĩrĩirie baby Thĩ no gũtirĩ kĩega kiumaga hega Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby Nĩũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Cha Oh, nĩ arongereire kangĩ Nĩwaigua mwana Enako Ndĩraigua kau Mwĩre gacokere Oh Kau kangĩ njũĩ kararĩkagĩrĩria Ai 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 atĩ wauga atĩa niĩ ndingiuga ũguo Ai Kĩrĩa kwĩra Chua chua Maraiga atĩ ngita ĩyo ũramĩkunya tayo sa Mora wa njikũ rĩ Mora wa njikũ nona kĩhonoko nĩ kĩega kuma honoko ũrĩa anorete atenderete wanjĩrĩrio mũndũ ndanoraga nĩ gũtendera ndona ũrĩa mora wa njikũ atenderete Kumeka atĩa ahana gatũrũme ta tũtũ tũraharĩrĩrio tũtũ tũhingagĩrwo handũ tũharĩrĩirio nĩ ũndũ wa ti gatũrũme nĩ harĩ gatũrũme na nĩ harĩ thenge ya gĩcegũ ahana thenge ya gĩcegũ bas ngwĩciria he maũndũ no nginya korwo nginya he maũndũ eimĩte tondũ thenge ĩyo nĩgetha ĩnore ũguo rĩ kwĩ maũndũ ĩkoragwo ĩimĩte Mũnengere microphone yarie Atĩ mũramwita Rona kuma honoka mani uria utenderete. Nani mnaniita senge. Taru ungiingira haha. Moro amigweta na githweri ndiroka wega. Ungiingira haha toigua. Wow. Wamita na githweri ndiroka wega. Eh. Mwajuria kiriu. Nini? Ũkĩagĩrĩte kwaria ma. Andũ arĩa ahoreru rĩ tũragio kĩ? Na Simon nĩ ũrathũka ndĩragũkanirie. Wĩ wa mũhĩrĩga wa Iburahĩmu rĩ, ndanoraga. Ndwagĩrĩire kwĩra mũhĩrĩga wa Iburahĩmu atĩ nĩwagĩrĩte. Ndauga nĩ atenderete. Ĩra Wangarĩ. Ĩ nĩ mũĩ ndĩ wa ihĩndĩ rĩmwe. Mũkĩho hamwe kana ihĩndĩ? No ngorwo ihĩndĩ. Maũndũ mau twendagĩrio nĩ kĩrĩa ũcio twendagĩrio nĩ no muona itarĩ na ciugo nyingĩ cia kanua. Ĩĩ no ciĩko. Ciĩko agĩ kamera-inĩ. Rĩu okorwo ndĩ kamera-inĩ ndĩgwĩka. Ona muthuri ni amaka. Kameme kayo ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na queen. Niĩ nĩnyonete mwendwa wa kwendana nake. Ningetwo Jose Gatutura kana Machete the King. Muthenya wa Saturday cihanda thaa 4 tũthikagĩrĩria mũndũ gwĩtwo Faulu producer na Wangarĩ wa Macharia thĩinĩ wa Rĩrĩmbũka Overdrive. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king. Kameme kayo ka mũingĩ mwagotosha. Kameme kayo ka mũingĩ ithuĩ aya hakuhĩ nawe mahinda mothe twĩ nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nĩ twaranĩrie tũgũ ĩmate makĩria. Piga like, wacha comment, our Facebook page nĩ Kameme FM Official. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. No kĩrĩa kĩndakaragia nĩ kuona atĩ aratetera kĩama gitũ akĩrumaga arĩa angĩ. Ũramarumĩra kĩ? Ũramonia kĩ? We ndwendie sera yaku, ndwendie we ũrĩa ũrenda. Nomination process in our party will be free and fair. Hakuna kukaa chini na kusema wewe ndio tutasimama. Kila mtu ataenda kutafuta kura yake. Thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgũkorwo ĩkĩbomwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩkabomwo nĩ kĩama kĩa Jubilee. Kĩama kĩa Jubilee gĩkuo na kĩna thĩng'a na twĩtĩkĩre ithuothe gũthiĩ macinani kwĩra andũ matonye kĩama kĩa Jubilee na njĩra nene. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Bob Njagi na Nicholas Oyo kũrekererio kuma bũrũri-inĩ wa Uganda na rũnyanjara rwa Amboseli kũneanwo kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩ cirio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ateteri ya ihoto cia ũmũndũ Bob Njagi na Nicholas Oyo nĩ marekereirio kũrĩa maranyitĩtwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Uganda. Eri aya mamũkĩrirwo nĩ County Commissioner wa Busia ta thaa 7 cia ũtukũ thutha wa gũkĩrania mũhaka wa Kenya na Uganda thikũ 38 kuma rĩrĩa manyitirwo mĩgwate. Ũhoro makĩria ũkauga eri aya marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona gũtuĩka no marathiĩ na mbere na gũthũrimwo nĩ arigitani. Maobitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ meranĩire kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ hĩndĩ ĩno twerekeire mambura ma thigũkũ na makĩria rĩrĩ ũici wa rori cia gũkua mĩrigo wongererekete ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Richard Mugo. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe Nelson Tariti augĩte borithi nĩmagacĩrithĩtie mĩriũngo matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno na kũrĩa mabotete kũthatia ciĩko cia wĩi wa rori cia gũkua mĩrigo. Akiuga ekũĩrwo matanyivĩre 10 nĩmarĩkĩtie gũikua ngono na magakinyua igoti-inĩ magĩkuruhanio na wĩi wa rori 2 cia gũkua mĩrigo ya kambuni itiganĩte. Tumekuwa na few instances hapa ya robbery, lakini tumefaulu. Tulikuwa na robbery moja ambaye watu waliiba lori ya misiko ikiwa imebeba Colgate, bidhaa ya Colgate worth 5.4 million, na hii watu tulikamata watu 5 wakaenda kotini na saa hii tunaendelea na kesi. Tumekuwa tena na lori ingine ambayo iliibiwa ikiwa iko na miziko tena ya Kabakara inapeleka Nairobi. Tumemanage kuarrest watu tena 5, tumepeleka kotini. Area ya Kutus tumekuwa na wizi ya mapikipiki, tumekamata pikipiki pamoja, tukakamata na laptops na vitu ambazo zilikuwa zimeibiwa, tukapeleka watu kotini. Ibindani o riu nĩarutĩire mũkana mũrũrũ wa gũtacũkĩrwo makinya ma kĩwatho kwĩ matereba ma ngari cia gũkua miraa. Ningependa pia nichukue nafasi hii kuonya watu yetu wale wanapepa miraa wahakikishe ya kwamba wakati hii ya Christmas waende polepole, na yule atakuwa anaenda speed, tuko na maofficers wetu kwa barabara wako na speed guns, watawakamata na kuwapeleka kotini. Tungependa hii festival watu wakule vizuri, tusikuwe na watu ambayo wamekufa alafu tuanze kuomboleza badala ya kuwa na sherehe. Gũkũ ningĩ akĩũria mũingĩ kũnyitanĩra na maobithaa ma borithi kũgacĩrithia ũgitĩri rĩrĩ twerekere mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas. Tuwashukuru ya kwamba information ile wanatupea inatusaidia, na tungependa waendelee kutupea hiyo information. Wakipata kitu kidogo ama wakiona mtu ambaye ni mgeni ameingia area, watuambie mtu mgeni amekuja, wapashe habari mara moja kwa polisi, halafu sisi tutachukua hatua. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩaneanĩte ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa Amboseli kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado. Hau kabere ũramati wa rũnyanjara rũrũ rũrarĩ rungu rwa thirikari nene kũhĩtũkĩra KWS. Rĩu nĩ kuga thirikari ya Kajiado nĩyo ĩrĩgunĩkaga na ũtonga wa rũnyanjara rũrũ, ũtonga ũrĩa umanaga na agendi, kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhagio andũ makĩingĩra kuona nyamũ rũnyanjara-inĩ rũrũ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. By dint of this presence and the deed of transfer herein executed, may it be known to all that it is hereby proclaimed that the management of Amboseli National Park stands returned to the host community through the county government of Kajiado. In testimony whereof, I have caused this proclamation to be issued under the hand of the President and the public seal of the Republic of Kenya on this 8th day of November in the year of the Lord 2025. Mwĩrĩ wa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 7 nĩwonekanĩte na ũkarutwo kuma rũĩ-inĩ rwa Thiba mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũringana na aikari nĩ atĩ mwana ũcio ndarakũrĩkana na amwe ao marekwĩra nĩ kũragwo aroragirwo na mũthia gũikio rũĩ-inĩ. Na gũkĩrĩ ũguo aciari marathingatwo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ũreri-inĩ wa ciana ciao na kũhoyaga ũteithio mũndũ angĩritũhĩrwo nĩ ũreri. Ndakora kana kau keba ugo rũĩ-inĩ no nĩ kana ka mwanake. Tukikuja tunapata ni mtoto mkubwa wa miaka 7 hivi. Na huyo mtoto anaonekana hajakaa sana, ni kama amegongwa na jiwe kwa sababu anatoa damu fresh. Hatumjui, lakini mimi ningesihi umma wa Kenya, mtu akisikia amechokeshwa na kitu afadhali ende akiache mahali kitapata mwingine atakihifadhi kuliko kutupa mto ama kuliko kunyonga. Kumana na kuongerereka kwa mĩtino ya barabara kaunti-inĩ ya Murang'a, rũhonge rwa trafiki ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia ahũthĩri a barabara na makĩria atwarithia a bodaboda kũrũgamĩrĩra nĩguo kũrũmagĩrĩra kana gũkorwo makĩgita kumana na mĩtino ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmagũmĩra mahinda kwa mahinda. Oroho ningĩ ahũthĩri aya a barabara marahinyĩrĩrio bata wa kuoya insurance na kwamũkĩra mathomo ma ũtereba na nĩguo makamenyaga gũtĩĩa mawatho marĩ barabara-inĩ. Hiyo tumesisitiza kwamba lazima pikipiki yote ambayo iko kwa barabara ikuwe na bima, ndio aweze sasa akiwa na bima na mwenzake ako na bima, hata wakati ajali inafanyika inakuwa ni rahisi hiyo mtu kusaidika. Na pia tukasema maneno ya driving license ni lazima, na reflector jackets na helmet. Na nĩ tũrehoya na gĩtĩo kĩnene mũno mũno gwĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa barabara ĩtĩkĩre tu gũtuongerera bampu igĩrĩ haha Kamunyori market. Tũrĩ na itemi rĩa kũnyita kabla nyambĩtie kuoya mũthii nyambie gũkua rĩ, reke ndigĩrĩre atĩ nĩ ndagĩa na mathomo marĩa magĩrĩire, na tũkĩrĩ na cukuru ci gũkũ gwitũ, tũtirahota gũkũgera barabara icio, rĩngĩ nĩ ũkuire customer, nĩ ũthire nduthi nĩ ĩterethũkire tondũ bara ĩyo ti njega. Tũcokerie ngatho MCA ũrĩa twĩ nake nĩ akoretwo akĩgeria mũno, no ũgathiĩ ũgagĩkora rĩngĩ barabara imwe itikoretwo igĩthondekwo. Ũngĩrora mĩikarĩre ĩrĩa maikaraga nayo, cendi nyingĩ gũkũ allowed nĩ cia kwĩyakĩra, koragwo na rũkũngũ, marĩagĩrwo nĩ ndutu hau, ingĩ nĩ iroira, ingĩ nĩ iramomoka. Ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra gũtigĩrĩra nĩ magĩa na handũ hega ha kũrutĩra wĩra. Na mbunge matiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kũgatha icoka mĩhang'o-inĩ ya kũiga ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya rũgongo, amu thengia wa gũkorwo na mbũtũ ya maobitha a borithi andũ no marathiĩ na mbere na gũtharĩkĩrwo. Na marĩtie ũũ o rĩrĩ andũ erĩ maroragirwo mwena wa Posta, gĩko kĩrĩa gĩtigĩte mũingĩ aratambũrũkia. Gĩcigo kĩa Laikipia North gĩkoretwo kĩgomeirwo nĩ mbara cia kĩndũrĩrĩ na ũici wa mahiũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari a matũũra matiganĩte maikarage na hũ nene, kuona imaramari iria imahithũkagĩra ikoragwo irĩ na mĩcinga. Lazima tujue amani, lazima tuweke na familia yetu inaitwa wakaaji wa Laikipia County. Atongoria aya makĩũria aikari mwena ũyũ maikaranie na ũrũmwe na wendo. Mũmbunge wa Laikipia North Sarah Korere nĩ acakaĩte wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ mwena ũyũ, kũrĩa ahinyĩrĩirie thirikari gwĩka kĩhoto na kũgaĩra mathikuo ta mĩgũnda yao. Mashamba ya kilimo itolewe na ipatiwe watu wa Laikipia. Na mimi naomba ndugu zangu tuelewane hapa, na tulisema ipewe watu wale wanaishi pale. Hatukusema itolewe ipewe Wasamburu wa Samburu, ipewe Wasamburu wa hapo. Watu waashe ukora. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na riboti ya Francis Mwangi wa Wawĩra nĩyo yatũtirihĩra mohoro ma thaa 7 mangĩ marĩ gũkinyĩra wona ciehanda thaa 10. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Mbũmbwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Niĩ ngetwo Mr P kana Paul the producer. Na nĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria we ũratũthikĩrĩria na we ũratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook. Nĩ ngetwo Wamo. Ĩĩ, wa Mahondes. We ũratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook, asante sana, tunakutambua sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Magi QT nĩ akũgeithia. Ako mitamboni sana. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Dennis Wakamoyo nĩ ngũkwĩrĩte nĩ akũgeithia. Hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Kino. Chege wa Kino no mũririkana? Ĩĩ nĩ ndamuona. Ũrĩa ũkaga na ga transformer, thitima ciora akamũrĩkĩra akamũmũrĩkĩra inyuothe. Nĩguo nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga kuma kũrĩa mwena wa Iraq Baghdad. Ako mitamboni sana. Biki Graphics, asante nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Engineer Tash. Na thikũ ici akirĩte? Akirĩte mũno. Thikũ ici ndararia mũno. Na team Germany, team Frankfurt. Yes. Matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Magi wa Mũcũnũ. Me mĩtambo-inĩ mũno na atũgeithirie mũthuri wake ũgwĩtwo Robert. Asalimike wote watu wa Frankfurt. Wĩtagwo Frank? Frankfurt. Frankfurt. Kana Frankfurt. Ũrĩa ũrĩmĩta. Oh. Sawa sawa. Mũndũ ũgwĩtwo mwaniki wa Dania nĩ akũgeithia mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Samina Konako. Nĩguo nĩguo. Ako mitamboni sana. Prince Aimo, nyita rũgucio. Na mwageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tawara wa Gĩkũni. Twageithĩka mũno Tawara. Nakuo kũrĩa gwa star 292 hash. Soko Murwa. Ndona twĩna successful bidder. Ndiũ kana tũgwethana nake thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Prince Aimo. Reke Saimo ibe ine hanini. Coke twethane na successful bidder witũ. Kabisa. Na nĩ ingĩ by the way. Wako wengi sana. Ni wengi, ni wengi, ni wengi. Toguo. Mũndũ ũgwĩtwo Milka. Na mũndũ ũgwĩtwo Teresa. Milka na Teresa. Twethane nao. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ona aingĩra kũrĩa thĩinĩ wa Soko Murwa. Wĩigĩrĩre kĩrĩa ũkwenda. Kwĩna TV, kwĩna nduthi, Yes. kwĩna smartphone, na kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker. Gas cooker na shopping voucher. Nĩguo. Na gift hampers nĩwona nĩ nyingĩ mũno. Kũnengeria ta atumia acio maima gũkũ. Yes. Haya Prince Aimo. Yes. Harĩa andũ matũthikĩrĩirie mũno. Ngwendaga gũtambũra kidogo. Kĩmatambũre na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩgetha twambĩrĩrie rwĩmbo hatirĩ ũhoro wa kũhurũka rĩngĩ. Aya. Bishop Pusi arauga mĩtambo-inĩ mũno. Hũthĩra microphone ĩyo ĩngĩ. Bishop Pusi arauga mĩtambo-inĩ atũthikĩrĩirie tũmatwarĩte wega mũno. Maina wa Selfridges, Njathi wa Iria, Mũnyĩrĩ wa Waya na Suju Njoroge onake arauga mĩtambo-inĩ mũno. MC Makeroro nake mĩtambo-inĩ mũno na akauga nĩ atwĩtĩra rũciũ atĩ fun day ya andũ agima kũrĩa Zambezi, Ziko Gardens mũthenya wa rũciũ. Samina Konako Maina wa Two Bros, Mũmbi wa thoko ya Wangigĩ na akauga twendithĩrie Mama Suzy happy birthday mũthenya wa ũmũthĩ. Rena Designer na Senior Chief Bure wa kũrĩa Gacarage e mĩtambo-inĩ mũno. Rũa wa Spare arauga e kũrĩa Kimende na tũgeithie makaniko othe a Kimende na Limuru. Michael Mika ndereba wa taxi Westland Gĩtagia wa Gachiĩ onake arauga e harĩa UNEP nĩho akoragwo na tegithi. GD Shop e kũrĩa Kanyanjara e mĩtambo-inĩ mũno. Kamau wa Karugwe kũrĩa Parliament. Jose Engineer wa Naroko onake e mĩtambo-inĩ mũno. Dr. Mukuna wa Kikuyu, Kamau wa Kĩmathi kũrĩa Gathiga na akauga ũmũthĩ kwĩna semina ya aciari arĩa maratwara ciana ciao ikagimare. Kĩnyanjui Hazard wa Ngano, Alex wa Jamii Pishori, Nyaga wa Dona Xavi, Niko wa Gacia Kaduma na andũ angĩ aingĩ mũno matũthikĩrĩirie na angĩ magatwĩrorera Facebook-inĩ na nĩ wega ũguo. Asante. Yoka mwena ũyũ. Bas, iko sawa. Ũyũ nini wakwa akorwo niĩ nĩ ndoĩ nĩingĩaũmenyereire ma ndũngĩorĩire thĩ karwa niĩ nĩ ndoĩ ũnyinyi ũthiraga o rĩmwe nĩingĩaũmenyereire riũa marĩtanathoa. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu wa Kinyi matũire mananagia manjĩtaga munduci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mueyo na watũĩ twa kũnyua. Onyinyi rĩ ũkwenda kwĩmenyererwo. Niĩ ndecirĩtie atĩ nĩngagĩa mũka Maica makĩgĩa cama niĩ ngĩriganĩrwo ũmũthĩ nĩ karũbũ na rũciũ mũng'arĩ gĩcagi ngĩbatithio ngĩtwo senior bachelor. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu wa Kinyi matũire mananagia makagarĩ munduci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhei ona wa tũĩ twa kũnyua. Mwenja mayo tũgeithanĩrie kũrĩa Gĩkũni Diwa Citrus ũtũgeithĩrie Chris wa kũrĩa Rũmenye na mwaniki wa Makirini Anderson wa Boti na Ngugi the chairman. Ndeciretie nĩ ngaka nyũmba ya mahiga na ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ ndirĩ ingĩakĩmĩakire rĩ arata ndekĩrabu na hikie rĩmwe noyũ ũrĩa noyũ omotho. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu wa Kinyi matũire mananagia manjĩtaga munduci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhei ona wa tũĩ twa kũnyua. Haiya ndatũire nyinĩ kagĩrĩra mĩcuba na airĩtu arĩa thaka othe marĩ akwa ingĩeciririe gwĩka ũndũ niĩ ngamamĩrĩria ngoiga ngawĩka rũciũ rũciũ rũtagakinya. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu wa Kinyi matũire mananagia manjĩtaga munduci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhei ona wa tũĩ twa kũnyua. Oi onyinyi rĩ ũkwenda kwĩmenyererwo mayao ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ kĩrĩa wethete wĩ mwĩthĩ nĩkĩo ũkarĩaga wakũra wakorwo ndwagĩethire ũkĩigĩra ũtwĩrorere tũkĩrĩa wae cunga. Onyinyi ũngĩcokagio ribathi ta mũtoka wakwa niĩ ingĩaũcokia hikanie ndue maitũ. Onyinyi ũngĩcokagio ribathi ta mũtokaya wakwa niĩ ingĩaũcokia thondeke maica makwa. Ndũkanerire toyũ ndũngĩcokio na thutha thaa no ũcokio na thutha no mahinda ona riũa ndũngĩcokia. Onyinyi ũngĩcokagio ribathi ta mũtoka wakwa niĩ ingĩaũcokia hikanie ndue maitũ. Onyinyi ũngĩcokagio ribathi ta mũtokaya wakwa niĩ ingĩaũcokia thondeke maica makwa. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu wa Kinyi matũire mananagia makagarĩ munduci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhei ona wa tũĩ twa kũnyua. Niĩ ndecirĩtie atĩ nĩngagĩa mũka maica makĩgĩa cama niĩ ngĩriganĩrwo ũmũthĩ nĩ karũbũ na rũciũ mũng'arĩ gĩcagi ngĩbatithio ngĩtwo senior bachelor. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu wa Kinyi matũire mananagia atĩ Simon munduci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhei ona wa tũĩ twa kũnyua. Na nĩ athuri arĩa rĩu wonaga kũrĩa street-inĩ makũra mũthenya ndũkĩhe 10 ndũkĩngũrĩre gacai tondũ matiaigĩire marĩ ethĩ. Ndecirĩtie nĩ ngaka nyũmba ya mahiga na ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ ndirĩ ingĩakĩmĩakire rĩ arata ndekĩrabu na Wangarĩ mwena ũyũ ũrĩa Stacy Womotho Fatuma na Nyambura na mũirĩtu wa Kinyi matũire mananagia makagarĩ munduci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona muheyo na watũĩ twa kũnyua na ndĩ mwanake mayao andũ aya othe marĩ akwa ndacagũraga ũrĩa ngwenda niĩ ndatũire nyinĩkagĩrĩra mũcua na airĩtu arĩa athaka othe marĩ akwa ingĩeciririe gwĩka ũndũ niĩ ngamamĩrĩria ngoiga ngawĩka rũciũ rũciũ rũtagakinya tomorrow tomorrow never come reke nyambe ngenie ũyũ ũmũthĩ tũmahiga nĩ ndĩambia gũita o kahora nyambe thiĩ Mombatha na ici tũmabati nĩ ndĩanjia gũita o kahora onyinyi ũngĩcokagio ribathi ta mũtoka wakwa niĩ ingĩaũcokia hikanie ndue maitũ onyinyi ũngĩcokagio ribathi ta mũtokaya wakwa niĩ ingĩaũcokia thondeke maica makwa no mahinda makĩrĩkũ Fatuma na Nyambura na mũirĩtu wa Kinyi matũire mananagia manjĩtaga munduci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua ona twa kwĩrihũra ũthiũ ndingĩona ona kana twa kũnyua mwĩmenyererei onyinyi ũkwenda kwĩmenyererwo karia mahĩndĩ rĩu wĩna magego na ũgagĩthura nĩ marĩkũ ũrakaria kura tano weka tano kura tano weka tano to kũnyua njohi etha kairĩtu ũhikie ũtue maitũguo na thoguo Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ona inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook Live Kameme FM official fan page. Asante, asante sana. Twambe tũrĩhe mbirũ igĩrĩ cigana ũna tũgũcokereria na ũririkana kũrĩa gwa soko Murwa kila kitu kwa bei yako. Oh, yes. Kwĩna nduthi, kwĩna thimũ na kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo smartphone, smart TV na kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher. Tũgĩcokererie rĩ tũmenye no nao wĩingĩrĩte thĩinĩ wa thoko. Hihi nĩ ũĩ Absa kandi yaku ĩna hinya wa mwanya? Kandi ĩno ya Absa tũkũrĩha bills tu. Eni, ingĩra nduka-inĩ wĩke shopping na ũswipe ciringi 1,000 gũthiĩ na igũrũ kana wĩke transaction 5 thĩinĩ wa app ya Absa o ũguo tu. Wĩingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra ciringi 1,000,000 o mweri kana ciringi 100,000 o wiki. Ici ti story cia njamba, ĩno nĩ game changer. Kuma tarĩki 1 Septemba nginyagia Novemba tarĩki 30, thaka kandi ciaku wega na Absa, 1,000,000 nĩwe yetereire. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. BCLB number 0000264. Share website-inĩ itũ absabank.co.ke. Terms and conditions apply. Absa, your story matters. Absa Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. In every home, in every town, the laughs we share, the drama we live, the thrills we feel, They all connect us. Because the best moments are the ones we share. K24 TV, our shared experience. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Thabarĩ ya mĩaka ĩnana ya Dhahabu Land Limited ĩkoretwo ĩna umithio wa mwanya na makĩria harĩ kũnyitithania a Kenya na mĩgũnda prime. Na rĩu Dhahabu Land Limited mena mũgũnda developed kũrĩa mwena wa Nanyuki, nĩguo Dhahabu Victory Gardens. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita 1 kuma bara ya Edana ĩrĩa ĩthiĩte Samuel Eto'o Football Academy na nĩ ũkuhanĩrĩirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre ũrenderio na cash offer ya 230,000. Warĩha na installments thogora nĩ 280,000. Buku broti yaku ũmũthĩ, hũra thimũ 0707 177 177. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 31. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School, ũtungata kwĩ nawe. Karibu bwana instructor. The instructor Gashie, I'm accredited instructor twĩ wa Petans branch Kiambu. Bwana instructor, tũtarĩrie kothi ya driving, mĩthomithanĩrie yayo. Na gũtũthomithagia thĩinĩ wa kothi nyingĩ, we have driving na tũthomithagia ngari nini ĩtagwo class B2, B1, manual na automatic. Mũheanaga driving confidence atĩa? Nĩtũheaga mũndũ confidence ĩyo, tũgatwara mũndũ thĩinĩ wa super highway, barabara ciothe nginya cia two-way traffic, kũndũ ũracemania na ngari, ũkiuma hau you are competent driver. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruaka, Gong, Rogai, Kitengela. Thimũ nĩ 0721 328383. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũkĩrĩa kana ũkĩnyua ũhurũkĩte. Kameme kayo ka mũingĩ. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Niĩ ngetwo Mr P kana Paul the producer, na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia, na kuo mwena ũrĩa ũngĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Prince Saimo wa Mahondes. Nĩ ngũkwĩrĩte Wangari kũrĩa gwa soko Murwa ũmũthĩ thoko nĩ hiũ. Nĩguo soko leo ni moto moto. Ta rĩu ndakinengererio rĩrĩ successful bidder. Nĩ ngũkwĩrĩte nĩtũgwethana na mũndũ ũgwĩtwo Teresa na mũndũ ũgwĩtwo Milka. Twambe twethane na Teresa. Yethana na Teresa tumenye abid k. Yethana na Teresa na kĩmũndũ ũgwĩtwo Saimore. Korwo ageithia andũ erĩ atatũ na kũrĩa. Ageithia andũ a kũrĩa Rũmenye. Andũ a kũrĩa Rũmenye kwanza mafansi akwa othe, customer aitũ othe. Ngamageithia mũno nginya arĩa itoĩ na marĩtwa nĩ gũkorwo marĩ andũ a bata mũno. Nĩguo. Na makanyitĩrĩra. Hello, ũhoro waku? Wega biũ. Ũyũ nĩ Teresa. Nĩwe ũcio. Teresa wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Mathio ya Murang'a. Niĩ njĩtagwo Paul producer, ndĩrakũhũrĩra kuma gwa Kameme. We nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa thoko? Ĩĩ nĩ ngũingĩrĩte. Maita maigana? O maingĩ mũingĩ, ũguo mũingĩrire studio na niĩ nyingĩrĩire thoko thaa icio thaa icio. Aya, wambĩrĩirie o thaa 4? Ĩĩ. Ehe, nĩkĩ ũkũigagĩrĩra thĩinĩ wa thoko? Mwena wa kuka, niĩ bata wakwa nĩ kuka. Kuka? Ĩĩ. Riko? Riko. Rĩu twakũhũrĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ, nona riko rĩu watinda ũkĩmathana narĩo? Nĩ rĩaku. Aya, thank you. Congratulations. Asante. Nĩ ũndũ wa kũingĩra kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya soko Murwa. Warengwo mbia cigana? 60. Ĩrĩa ya mũico ciringi 60. Ĩtandatũ. Riko nĩ rĩaku. Thank you. Nĩ tũkwaciria na nĩgetha tũmenye ũrĩa rĩgũkinyĩra kana ũrĩa ũkũgĩra. Atikire na thĩna. Nĩndacokia ngatho. Asante. Aya, ndũkĩngeithĩrie Simon Makagarĩ. O Makagarĩ haha nĩ arakũigua. Ndageithĩka mũno. Kuna mena Stacy. Ehe. Ĩni na ũngeithĩria Wangarĩ. Wangarĩ. Ndageithĩka mũno. Na mwĩra nĩ tũmwendete mũno gũkũ mwena wa Murang'a na nĩ tũmwĩroragĩra kũrĩa gwa Kameme. O kũrĩa gwa TV. Ĩni kũrĩa kũrekereria koti. Thank you. Asante. Asante sana, congratulations na tũgeithanirie mwena wa Murang'a. Thank you. Asante asante. Rĩu nĩ riko. No igua kuma thaa inya we atinda agĩethana na riko. Okay. Atinda agĩethana na riko na nĩ hegwatĩra. Oha. Na igua nĩ ciringi 60. Nĩguo nĩguo. Na oho twĩna mũndũ ũgwĩtwo Milka. Milka. Na kĩreke twethane nake. Nĩ ũndũ wa kũingĩra kũrĩa gwa soko Murwa. Milka Milka Milka. Ndaigua nake rĩ. Nake Abid K. Ndĩrona igĩrĩra rĩrĩ. Nĩ gathimũ. O nĩ gathimũ? O nĩ smartphone. Smarty. Smartphone. John Magi wa Murera. Hello, horo waku. Mwega. Ũyũ nĩ Milka. Milka o. Mũthoni ndĩraria nao. Ũraria na Faũru producer kuma gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Milka nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa thĩinĩ wa thoko? Ya soko Murwa. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Nairobi Kariobangi. Kariobangi. Thĩinĩ wa thoko kũingĩrĩte maita maigana? Ndiaire maita maigana. Around 15. Maita 15. Na nĩkĩo gwethaga thĩinĩ wa thoko? Thimũ. Na ithuĩ tũrakũhũrĩra kuma gwa Kameme kayũ ka mũingĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ wa Macharia na Prince Saimo. Wĩra atĩ thimũ smartphone nĩ yaku. Thank you. Congratulations. O kĩrĩa kũhoete. Ĩĩ. Kweli. Thank you so much. Nĩ ũkũgeithia andũ maigana ũna? No ngeithie my mom. Etagwo atĩa? Etagwo Jane. Kuma kũ? Kuma Murang'a mũciĩ gwitũ gwĩtagwo Kabati. Kabati. My mom, my dad. And my sisters. And my husband. Etagwo atĩa your husband? Peter. Yeah. Akoragwo kũ? Kando enda kwanĩrĩra mũno. Akoragwo na buru. Akoragwo arutagĩra wĩra buruburu. Esa, congratulations. Thimũ ya smartphone yaku mũndũ ũgwĩtwo Milka. Thank you so much. Tũkwaciriana tũmenye ũrĩa ũgũkinyĩrwo nĩ thimũ yaku kana ũrĩa ũkũgĩra. Thank you. Asante sana, congratulations. Ĩyo nĩ thimũ Wangarĩ. Yathiĩ. Thimũ nĩ yathiĩ. TV ĩrĩ o haha mũtambo na ti ĩmwe nĩ nyingĩ. O ta gũkorwo nĩ Ona thimũ bado ũkagĩra. ndona itithiru. Ti thiru. Icio ciothe wona hau box ĩyo yothe nĩ thimũ smartphone. Na no kũingĩra kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya soko Murwa ũkahihinya *292#. Oh yes. Ũkorwo ũkĩgũrĩra thimũ, nduthi, gas cooker kana kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher. Kabisa. Mzae tũcoke rwĩmbo-inĩ. Na nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo engineer wa wĩra wa gĩtonga. Akoragwo kũrĩa Kanyanjara. Akauga mũgeithio mũno. Asante. Spears Electronics me harĩa Wangigĩ na Kabete nao makauga atĩ Kameme kahingũrĩirwo maũndũ magakorwo me mega. Nĩguo nĩguo. Asante. Thank you. Andũ no metie request Wangarĩ kũrĩ page citũ na watu follow by the way. Watu follow Paul the producer na Wangarĩ wa Macharia. Kũrĩa mwena wa Facebook. Yes. Chonjo. Rĩrĩa warĩ mũnyinyi ũgĩthoma nĩ wahenereirio nĩ gathiaka Wandaya kĩagĩcenjia raini na gĩthama kwa wagĩthiĩ rũndua. Gathiaka nĩatuonaga twĩ nawe atĩ iria njũragia twĩtainwo atĩa ndamwĩraga nĩwe mwendwa wakwa njetagĩrĩra ũrĩkie gũthoma nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩmũhĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo. Aya arũme merirwo nĩ arũmani mwanake ũcio nĩ angungĩirie wara rĩrĩa ndamwĩrire rĩtwa rĩaku akenire no ngĩona ti kawaida. Rũu rũgwĩtĩtio nĩ Simon Kibe mũtwarithia wa nduthi harĩa ĩka ithano akauga marũine na mũhiki wake hau nyũmba Kanyanjara. Asante sana Mr. and Mrs. Simon Kibe. Thamiri yakwa nĩ anyonirie Gathiaka nĩ arĩ na njendenge ahoya namba yaku ngĩtuĩka nda ndamũheire ndĩcingo upande nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩmũhĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo. Ndainũkire gwitũ Nyahururu wikendi ĩmwe na ngĩcoka mande ndacoka ngĩũria Paũlũ witũ kana mũthenya ũcio nĩakuonete. Ona ndĩ hinya kũigua ndiagũire nderwo mwatindĩte na Gathiaka na tondũ waikaraga Umoja mũthenya ũcio mwathire Limuru nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩmũhĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo. Njoroge Suju na ũririkane harambee ya Baba Naomi nĩ ya rũciũ ndũkariganĩrwo Njoroge Suju harĩ gaciĩ. Wakĩigirwo igũrũ na mbeca ũkĩhumbwo maitho na mĩago mĩingĩ Jeni ũkĩriganĩrwo Gathiaka nĩ ngari ĩrĩa ĩgũthaga na ĩkora. Hit and run. Yeah. Nĩngũringwo nĩ tha ciaku Jeni tondũ mĩaka yaku no mĩnyinyi kĩrĩro gĩaku switi na ndakuohera na ũhĩtĩirie nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩmũhĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo. Mũthaka nĩakĩnguire wana ndaugaga no ndũgũ ya kawaida nĩnjiguaga hũthĩtio mũno no ĩndĩ wa thĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. Rĩu gĩũkei na mwana waku ndingĩkũmena nĩ kũgĩa mwana nĩguo menye harĩa ndakũigĩte ũmenye mũndũ eriraga gĩcoka na tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩmũhĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo. Mwaneki wa makirini ndamwĩre ndamwĩre. Wasuzi wa Wangige, happy birthday mami. Nogeithia andũ othe a thoko ya Wangige, Recho wa karati, Njũgũna wa karati, Pasta wa gĩtũngũrũ, mũgũre wa mbembe na acio angĩ othe ũmageithie. No gĩtũrehere keki kũrĩa Nĩrũmenye harĩa Gacarage. Wasuzi tiga ũkarĩ, tũrehere keki harĩa the Nĩrũmenye ũmũthĩ kana rũciũ twĩ kũu. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na ũririkane kũrĩa gwa soko Murwa andũ no marathiĩ na mbere na kwĩgũrĩra indo gũthũka kuo oro rĩu star 292 hash wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũtarĩ waiguĩkana. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho we mũigithia nĩ ũguo twaranĩte na Top Care mwaka ũyũ wothe na ũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a Juja na Joska Kangundo Road kũrĩa maikaraga mendeirio mĩgũnda ĩyo nĩ Top Care. Ũhoro ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana title deed na ihenya. We warĩ na matanya ma kũigithia mwaka ũyũ ndũcereirwo mũno. Tua itua rĩa gũka gũkũ Top Care onawe ũtuĩke ũmwe wa aikari acio. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 nakuo Kangundo Road Joska nĩ 495. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0719 111 555 o rĩngĩ 0719 111 555 kana ũtũcerere Ruiru Town kana Ruai Ruai Plaza. Nyongerera kamũcara 36 liters waũrithani na ciringi 50 icio nĩ 1800 mweri ũmwe nĩ ciringi 54 ndungata Ngai njongera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial star 811 star 614 hash. We mũrĩmi ũkoretwo na thĩna wa kũgitĩra mĩmera yaku ta nyanya, waru na vegetables kumana na tũtambi na igunyũ mĩthemba mĩingĩ. Rĩu wĩna kĩhonia. Kĩhonia nĩ ndawa ya Agripest kuma gwa Kapi Limited. Ndawa organic ĩthondeketwo ĩrĩ ya mwanya ĩgitagĩra ũrĩmi waku ona ningĩ ĩgakorwo ĩrĩ safe harĩ we ta mũrĩmi. Kũmenya maingĩ ma ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi waku ũgĩtũmĩra Agripest, twarahũke o rũcinĩ haha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 49. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival 2.0. Mataha Festival Jumamothi mweri 8 Novemba, Kiambu Road, Paradise Gardens. Mambo itakuwa moto. Tony Young atũihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni atũihũrĩre mataha ma njogu, Kamoko Muigai wa Njoroge atũihũrĩre mataha ma miji, John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ Nitram, DJ Mo atũihũrĩre mataha ma ndũma, nake DJ Joe Mfalme atukanie mix ya mataha mau mothe. Nĩ mweri 8 Novemba, Paradise Gardens, Kiambu Road. Gũra tigiti waku kũgerera star 826 star 80 hash. Kameme kunukiro niandeko Mikorono yomemerekia Kameme nagetata kia wegai Kameme ye kameme Kameme mikayo kambuinge. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ nĩ twacokereria. Welcome back. Nĩngetwo Mr. P kana Paul the producer. Caria ũcio Saimo wanyu ũcio haya twamucokia kũrĩa mwena wa Facebook iende sana. Na Wangari no ũkũririkania tarĩki nĩ cigana? Tariki ni 22 Novemba, kuria ASK The Dome, Jamhuri Park Showground. Na kugura tigiti ni kwa Little Events Ticketing. Advance ticket regular ni shiringi 2,000, VIP ni shiringi 4,000, VVIP ni shiringi 6,000. Nayo regular gate-inĩ tarĩ shiringi 2,500, VIP shiringi 5,000, nayo VVIP igakorwo shiringi 8,000. Kabisa. Na tigiti ici nĩ cia kũingĩra thĩinĩ wa mwago wa Good Vibes Festival. Oh yes. Ĩrĩa ũkareherwo nĩ Luciano. Love in Concert. Tucemanie ASK The Dome tarĩki 22 Novemba kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ tũringithie the latest cia Luciano. Oh yes. Na kũrĩa gwa Sokomurwa star 292 hash thaa 8 itigarĩtie ndagĩka 8. By the way, ndagĩka ici 8 ciahota gũtũma ũinũke na kĩndũ gĩgwĩtwo karaviceni. Na to karaviceni tu, ĩno nĩ smart TV. Kana wĩinũkie kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi kana smartphone. Bas, ingĩra kũrĩa gwa star 292 hash oro rĩu mzae tũkĩrĩkĩrĩria. Kĩgongona kĩrĩa kĩa Nuhu akenirie Ngai arĩ igũrũ, gĩkĩnina gĩkuũ na kĩrumi, amũkĩra gĩkĩ gĩakwa. Kĩgongona kĩrĩa kĩa Nuhu gĩakenirie Ngai arĩ igũrũ, gĩkĩnina gĩkuũ na kĩrumi, amũkĩra gĩkĩ gĩakwa. Amũkĩra kĩgongona nĩ kĩa ruo ndakũrehera, ũnjehererie kĩrumi, njehereria gĩconoko. Haleluya. Njehereria Jehova. Mũciĩ wakwa nĩ wagĩte thayũ, ndũraga na kĩrĩro kĩnene, ngoria mwathani nĩkĩ ndekire, amũkĩra gĩkĩ gĩakwa. Mũciĩ wakwa nĩ wagĩte thayũ, ndũraga na kĩrĩro kĩnene, ngoria mwathani nĩkĩ ndekire, amũkĩra gĩkĩ gĩakwa. Amũkĩra kĩgongona nĩ kĩa ruo ndakũrehera, ũnjehererie kĩrumi, njehereria gĩconoko. Njũgũna wa Maria nĩruo rũu rũrĩa ũgwĩtĩtie. Cioneki ciakwa nĩ ciahũkire, thũ ciakwa cithekagĩrĩra, Ngoria mwathani nĩkĩndekire amũkĩra gĩkĩ gĩakwa cioneki ciakwa nĩciahukire thũ ciakwa cithekagĩrĩra Ngoria mwathani nĩatĩa ndekire amũkĩra gĩkĩ gĩakwa amũkĩra kĩgongona nĩkĩa ruo ndakũrehera unjehererie kĩrumi njehereria gĩconoko. Hallelujah. Pastor Kinyua wa Motaro geithe kawe kũu mwena wa Rongai na roro gũkinyĩre. Pastor Mochiri Believers of Christ Church kũrĩa Gĩtarũ. Kĩgongona gĩkĩ ndungataga kĩrĩ mayũri maingĩ ma ahoya ũndirĩre gĩthithi amũkĩra gĩkĩ gĩakwa kĩgongona gĩkĩ ndungataga kĩrĩ maithori maingĩ ma ndakũhoya ũndirĩre gĩthithi amũkĩra gĩkĩ gĩakwa amũkĩra kĩgongona nĩkĩa ruo ndakũrehera unjehereria kĩrumi njehereria gĩconoko. Hallelujah. Amen. Asante, asante, asante sana. Mathaa manatwĩra atĩrĩrĩ, go home guys. Twehererio gĩconoko. Aya na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mwatondekera kũrĩa gwa 2014 mũthĩ macini yakwa nĩ ĩkwamire menya mũndũ ũgwĩtwo Joseph Nyaga ndagaga kũu, mũndũ ũgwĩtwo Peter Weche, Jose wa Thuburia, Dr. Hook, mũndũ ũgwĩtwo Kadeno ĩngĩ ya kũrĩa Bella Hill etagwo atĩa kuma mwena wa Thogoto, etagwo Mũirũrĩ wa Sami. Acio othe nĩ njũĩ nĩ matwandĩkagĩra kũrĩa mwena wa 20014 na mũndũ ũgwĩtwo Kagotho wa Wanjirũ Kĩrathimo Butchery, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Jumam Butchery, nĩkĩ mzee nyingĩ kagwire ũyũ no nginya atheke no uma rungu rirwo mbũri ciathirire tũtigĩtie cia thigũkũ. Jumam Butchery, asante sana na arĩa othe matwandĩkĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Prince Simon, mũtaratara wa weekend na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Niĩ ndauma haha rĩ ndathiĩ gwĩka warm up kidogo. Yes. Ndiguthe maĩ mahiũ thiĩ harĩa hetagwo the new Rumenye. Thiĩ Rumenye, new Rumenye nĩ harĩa wahĩtũka Ndenderũ. Yes. Hau mbere exit ya mbere umĩte na Rwaka exit ya mbere ho hetagwo Gacarage. Wahĩtũka Toto ĩ hau new Rumenye ĩ hau. Kũu nĩkuo twĩna rwĩmbo rũnene mũno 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 ũmũthĩ na rũciũ nĩkuo tũraringithia rwĩmbo. Na ndĩmwĩrire rĩrĩ, na ndĩmwĩrire MC Makerũro nĩ atwĩtĩire fan day ya andũ agima rũciũ harĩa Sabethi mũgagĩũka tũgĩthiĩ. Asante sana. Na wathiĩ kũu tũgĩthĩrie mũndũ ũgwĩtwo Chris Mũhũra na nĩ eka atĩ Wangari eka atĩ nĩ ũndũ wa atĩ. Asante sana Chris, nĩ ũndũ wa kũrora girls. May God bless you. We nawe form ya leo, form tupatane Kameme TV Monday kũrĩa thĩinĩ wa kũrekereria kodi, na kesho pia tuko na bash kubwa sana na team kũrekereria kodi. Ĩgakorwo kũ? Ĩgakorwo mwena wa bypass kũndũ gwĩtagwo Destiny Gardens. Asante. Yes. Ngatho cia mwanya mũno we mũthikĩrĩria Kameme kayũ ka mũingĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 4 na rĩu cirorete kwĩgera thaa 8 kũrĩa gwa thoko ya Soko Murwa indo nĩ nyingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Gathuki Mũndũ aka wa Kasungura nĩ aroka nĩgetha akũnengererie mena mũndũ ũgwĩtwo DJJ. Tindie wega, Ngai akũrathime mũno na kĩrĩa wĩrirĩirie arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkoiga amen. Gakua rĩngĩ nĩkĩ woraga ningĩ gatarĩ gathimũ karĩa gakwa kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa Ngarĩ ndĩraruta kũ mbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici na nĩguo thimũ ciagĩire raithi kũ kotaiguĩte ũhoro wa Soko Murwa. Soko Murwa rĩ nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na